Kwekeiyo iria magana mugwanja ona ti magana mugwanja riu ona ndina ingi ndari na mbeca ingi tondu mwisho wa mweri guku no wakinya ndambire ngiriho 3,000 ndariho 3,000 riu ndina mbeca we icio ni mbia na ni mwaka wa 2012 I don't deserve to live so niho nda decide riu commit suicide Sunday ngithike kurara tirati na thimu yakwa riu ndamitigaga gwitu metha-ini riu niguo ngakinyuire na kukienda twikurukagia ng'ombe. Good morning, good afternoon, good evening aria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai ngura wanyona ndina mugeni na guku witu ni kwega ni tondu ungena kundu kuracerwo ni kwega na muthe ndina mugeni muhirega wa Ibrahim ndi murathime muno gukorwo na muhirega wa Ibrahim in our shows. Nego ka introduction nena rugano rwega ndienda kuhutia njugaga reke ciume nene tondu tureheirie horo ko wikare hau twacenjie mutambo uthikiririe tukiambia show ino nginya ria turirikiria na nitukenaga muno ni undu wa we witikirite gu subscribe inyu muciaga ngano citu inyu mututhikagiriria ugathie na data ciaku ciothe nginya ukarikia internet yaku yothe ukarikia. Thank you very much. Koguo haha ndukireke taburuki atwire etagwatia aumire ko karibuni sana. Thank you muno Sadi Muigai ni undu wa kunjita thiini wa mitambo ya umiriria show na ndacokia ngatho ona we mwirori ndakugeithia uri hari uri ikaro hau na nigetha uthie na mbere na kuigwa rugano umenye uyu no Franco Kim no aumite ku aciarirwo ku na mangi maingi. Koguo welcome thiini wa show ino ya umiriria show. Franco Kim. Yes. Karibu sana. Kwa umiriria show. Ni ndakena ni gukuona. Okay, thank you. Turegaine miaka iri mithiru. Ikarigwo ati wathire ku? Ndio kuo, ndio amenyereire. Na gugikuruka na kwambata. Iyo no kawaida ya mundu. Ndona nwagia na hinya. Titahinde wege. Hinde wege ndari kiria ndiarite indo ciakwa wega. Ni onekana. Turaudi ino ni ngirite. Wow, maisha mahana atia? Maisha no mega. So far so good. Maisha no mega. Yes. So no turapambana. Turapambana na iheo, turapambana na mawira. Na maundu magagithio ro wega. Ni twekire show nawe 2 years ago na ni akire wega muno. Thank you. And I believe many people ne makurichire. Na ni ndarichirwo ni so many people. Na andu acio no maigite mwana kiore matura mandirikanagia. Niki utamucokagia, na nikio na ndeo ni na ni ngwite. Thank you. Nigetha tugicie maundu meri matatu. Nikio ndagiuka. Nigetha tukorwo tukiaria. Maundu macio ni tondu andu ni mendaga kumiririo. Mundu akona toni nyika ndiragerera. Koguo hena mundu ungi uragerera na uyu ni agereirio na agitobora maundu magathie makiri mega nigetha mbeu njithi matige kwiita na mundu atige kuona wika na wakorwo na gathina ri ciana mundu aria na mundu nigetha ngoro yaku ihone ndemo uraria niguo urahona niguo itota rucini ruru haha haitu icanga giki kaina it's so sad uria mbeu njithi marakinya mwisho ucio na niwe onera no agera hau onera mwanake ucio ecuritie oh my god no nducio ndunangenia na hanini tutikwaria maingi make but it's so sad we have a sad morning na to comfort family ya mwanake ucio kwe andu matamenyiria atiri Franco no kana mundu he mundu tonete video even though ni ngumipina nigetha mundu taiguite rugano rwaku ruria rwa mbereri ni gubuatirira na ruru riu no wire uri utakuonire kana uri utakui Franco aciarirwo ku Franco ni ndaciarirwo kaunti ya Nyeri kundu gugwitwo Teto ku ndaciarirwo Teto ndaciarirwo ni aciari akweri David Mwaniki na Mary Muthoni manjiara ni ndagithie cukuru ta ciana iria ingi ngithie Karigo-ini nursery ngithie Karigo-ini primary na ndi hau Karigo-ini primary ri riu hau no riu ngiuga maundu mambiri ma muturire na ki tondu my father ona giturira maita maingi ndakoragwo mucii akoragwo kundu kuraihu ringi ni akoragwo athire Mombasa na riu ndi munini ndeyuragia baba itu athiaga kumbe athiaga kuraihu niguo turie na tunywe
Riu my dad atuciara ri ithu twekorire nyumba itu yari ya ndoro ici cia tene, nyumba cia ndoro no agiciona koguo nyumba iyo ri alafu ndi kanini ri ni ndari na kiundu ndiamenya ni thina uri kwari thina wakwa ni ndariaga tiri muno koguo ndathiaga nyumba iri ngathendora ngaria ngathendora kanini ngaria ndirikana rimwe my dad anjirire atiriri na we ndigwikira tiri thani ngima ngwire uri ngwirenda kuria irio no ndamenyaga kiundu kiu nigigukinya handu githire. Riu hindi ria twagikuraga uguo ri nyumba ria itu ni yagikigiaga na mianya guthinguka koguo ni haria gatanda gakwa kaigitwo ri kaigitwo handu uguo handu ruthingo-ini handu hau ni hathingukaga muno na riu tondu kimwanya kiu kiingirite kaingira thiini ri twathinikagira makuo sandi twathinikira makuo ri riu ciana cia rika riakwa cingiendire guka kunjita tugathake ri mathiaga haria na nigukiire makakambia gikuo chwa makajita kunya Kimani oka tondu maritwa makwa ni Kimani riu nigo Francis Kimani nganyihia riu gogo Franco Kim riu maritwa makwa original Francis Kimani riu macioka cikajita Kimani ukira tuthi tugathake ni undu ucio ndonaga we moru muno sadi na ndiraga Ngai ndanene hari akandeithia tu ngahota tu gwakira aciari akwa kumeka kaundu kega ngigikura tu ona mathina macio ngikora uguo riu ndikindu class 6 it was on ndari class 7 ni kwa hapenire ngingatirwo school fees na ndio ku muciri my cousin aikorwo ndakoretwo kigwa wega na twari age mate no ni agikoretwo agithira thi cigana ona mbere yakwa na niguo kinyira handu ngikirwo atiri tondu ni aratwarwo thibitari na ndangihota gwitwara ri ikarira nduthi na haha thuthai nduthi yakora ndageke atia ndakagwe ngimutwara thibitari na ndakimutwara ni ageragia kunjariria ciugo ngaigua ni araruta ciugo imwe na ingi ni arameria no ni ndirikanaga kinjira ndauma na maguru ngacoka ndithanduku my cousin ni anjiririe uguo anjira uguo ngimwena atiri etagwo Nyambura ngimwena Nyambura tia kunjira uguo ni ukanjira uguo waho na wacoka kinjira itaragicoka utuko ucio ni agithire uguo na akihirwo na kwaria mandararire utuko ucio ni akorirwo akiumagara no ni ndiamenyire ngikiroka thukuru ota mutugo riu ndi cukuru ni ndaigua kamuhuhu uguo sijui kiki uguo alafu hindi iyo riu ni twakoretwo twaruga riu class 8 riu ndi class 8 riu hindi ino roka gupasi riu ndaigua muhuhu ndainoka hwaini ri ndathiaga guthimira riera ndore uria andu maikarite na niguo ndakorire riu gutina kiriera kiega no gutiri andu mararira rira ndathire kuiga bagi the my mama akinjira atiri Kimani kuri undu Nyambura arakwirite ngimwira aca ngimuria niki akinjira atiri tondu ni arahurukire hwai ni ngimaka ngegwa ni horo akugagira ni horo ajugagira na he kaundu endaga kunjira no gukirema ni undu ucio no ahotire muno ukihota muno na hau niho sadi ni ndaumire mucii no igwa de class 8 itekete KCPE ngithi kwandikwo riu ri uria kwathire ni ati ni ndare muno kwamba baba kinjira atiri to ni andorire na kinjira atiri to muhaka uroke cukuru rucio na ndiramenya igutha riria rikuguthite baba kinjira I know the pain riu akinjira to ginyothi riu mwarimu witu class teacher ri ndageire no horo wa onokorwo hihi ni akiguaga na nduri ndageire no horo wa kumenya hihi niki kiagiria ngorwo ngiaga ku attend kiria kirathi na hindi ndacokire ri ni ndirikanaga mwarimu ucio okire akinjira atiri ni anyingata for good akinjira ugoka ogwika kigeranio ria ndathire mucii ngira mami uria nderwo ri akinjira riu horo ucio ni horo tari mwega ngimwira atiri na githe my dad ndanjirite ndaikara guku mucii ri after mathiko ri twarikie guthikana ndahiru kiundu giki ri ni akanjokia cukuru anjariririe what about ngithie njarie na baba anjokie thukuru na anjariririe na thina mbere na gutho my dad anjirire atiri nini anjirire niwe wiku ni andiganiria niwe ku ati ni uracoka thukuru riu ni ndaikara uguo ri my brother ni akoretwo arikia mbere yakwa na agathie na tondu ari muini my brother ari muini muno na niwe ndafuataga eka kaundu ngeka tondu ndiramenya my brother ni ena kiheo no na ni ndethukia thiini wakwa ri
nĩ ndĩraigua ndĩna kĩheo tondũ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndandĩkire ndĩ class 6 na rwarĩ rwĩmbo rwega rwĩtagwo nĩ mũrĩkĩirwo rĩu ngĩgĩbuata my brother andĩkĩtwo na kũu Kieni wĩra wa kũrĩithia ng'ombe na mbũri niĩ ngĩbuata my brother na ndĩ class 8 nĩ ndathiĩ ndirĩ mũgimaru rĩu nĩ ndathiĩ ũguo rĩu ndikwenda kuuga kĩrĩtwa kĩrĩa gĩtagwo no ndiagimarĩte ngĩgĩthiĩ my brother akĩnjũria atĩrĩrĩ no wende kũruta wĩra kwa mũndũ ngĩmwĩra no nyende ũririkana ndĩ o kanini rĩu ndandĩkirwo nĩ mũtumia wetagwo nyina Mũrĩithi anyandĩka rĩ akĩnjĩra ng'ombe ciake ikamagwo thaa 9 cia ũtukũ mwana ũtũire kwao arereirwo kwao oĩ nyina na ithe ndoĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ niĩ atĩ ndĩhoketwo njũkĩre thaa 9 cia ũtukũ ngame ndware iria ndĩiguaga kĩroko gĩa thaa 2 rĩu makĩũria ũyũ nĩ mũndũ wa wĩra ũrokire kana nĩ mũndũ wa mbarĩ citũ ũrokire gũtũcerera nĩguo maikarire thĩ makiuga atĩrĩ kamwana gaka no kanini thutha wa gũkorwo ngĩruta wĩra kũu makona ndirahota makĩnjũria atĩrĩrĩ no tũgũtware kũrĩ mwanake witũ mwanake ũngĩ witũ tũgũtware gwake ngĩmwĩra atĩ na thĩna magĩkĩnjoya makĩndwara rĩu makĩndwara rĩ tũgĩcemania na mũtumia warĩithagia ng'ombe bara twacemania makĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe tũgũkũrehage rĩu niĩ ndathire njĩrĩtwo atĩrĩrĩ tanyita karũthanju gaka ũrĩithie wanyita na rĩu kũrĩa rĩ kũrĩa ndandĩkĩtwo kũrĩa kwa nyina Mũrĩithi rĩ ndaheagwo mũico wa mweri ndaheagwo ciringi 7,000 ciarĩ kĩndũ ahĩti 7,000 citiarĩ nginyu 7,000 ciarĩ kĩndũ ciringi 6,000 icio ndaheagwo end month so ndaheirwo ciringi nĩ ndirikanaga ndaheirwo 700 icio ndaheirwo ngũciria ndĩikarĩte thikũ nyingĩ ngĩthiĩ rĩu kũrĩa ndĩna 700 ndanyitithio rĩu kamũtĩ ndeithie rĩ ngĩũria mũtumia ũcio atĩrĩrĩ na rĩu rĩ gwaku nĩkũ twacemania bara rĩu niĩ ndiũĩ ndandĩkwo kũ akĩnjĩra ĩhĩ gwakinya mathaa ma thaa 7 rĩ ũhũre ng'ombe ici na mbũri kũrĩa cigũgũtwara rĩ kũrĩa cikũingĩra ũingĩre kuo rĩu ngĩcihũra mathaa ma thaa 7 nĩ makinya rĩu cigĩthiĩ broti ikĩrũgĩthũka kũrĩa ciaingĩrire ngĩingĩrania nacio rĩu ndaingĩra kũu nĩguo ndonire anga gũkũ anga nĩkuo ngũgĩũkaga rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrwo rĩu rĩ ranji haha rĩa ngĩkĩrĩa mũtumia ũcio akĩndora wega etagwo Wangotonyi kũrĩa Gabati rĩu andũ a Gabati okorwo nĩ marakĩmuona no mamũgeithie nĩ ta mamu nĩ anderire akĩnjoya niĩ ndĩragimara ndio ũguo no rĩu ndirakĩra mũndũ ngirĩte na thiri ciakwa no niĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ he kĩgeranio kĩnjetereire gĩa KCPE rĩu ngĩgĩikara kũrĩa mũtumia ũrĩa agĩikara nani agĩikara nani na nĩ anyendire mũno akĩnyenda mũno in fact ona agĩthiĩ handũ nĩ anjĩraga tũthiĩ ũndware Ngarĩme ngamũrĩa rĩu tũgwĩka atĩa ng'ombe akanjĩra nĩtũciohe to nginya cithiĩ bara tũtinde nake tũkĩaria story akĩnyenda ngĩendeka rĩu rĩ gwakinya hingo ya gũthiĩ gwĩka KCPE nĩ nguga nĩ KCPE ndĩreka ndaugire nĩ mami wa Njĩta ndauga nĩ mami wa Njĩta rĩ ũrĩa ndekire nĩ kũmwethera mwanake ngĩmwethera mwanake wa na gwitũ agĩũka oka mũthenya ũrĩa rĩu ndaumaga kũu nĩguo nyinũke rĩ fare yakwa ĩkĩiywo iria 700 ona ti 700 rĩu ona ndĩ na ingĩ ndarĩ na mbeca ingĩ tondũ mũico wa mweri gũkũ nĩ wakinya ndambire ngĩrĩhwo 3,000 ndarĩhwo 3,000 rĩu ndĩ na mbeca we icio nĩ mbia na nĩ mwaka wa 2012 rĩu hau ndĩ na mbeca wega biũ rĩu nĩ ciaiywo rĩ nĩ kũgũrũka mwanake wa gwitũ gĩcagi-inĩ akinyire na ena gũkũ gĩcagi-inĩ ndamũĩ nĩ wa kũhutahutia ndiũĩ no ũrĩa gwathire rĩu niĩ ngĩihũrĩria nĩwe woya mbia ngĩkiuga nĩwe woya mbia cia mwanake ũyũ nake akĩrakara akĩamua atĩrĩrĩ kathirikari nawe wĩigĩire rĩ nĩ ngũkauga ndika nĩ ũrona leo ni leo msema kesho rĩu rĩ niĩ okay finally ndonire mbeca ngĩona mbia icio na niĩ ngĩkĩhamba ngari na ngĩkiumagara no mwanake ũrĩa nĩaugire atĩrĩrĩ ingĩũka atĩa gũkũ uge nĩ ndoya mbeca ciaku ũnjigĩrĩre kĩgenyo kĩa mũthemba ta ũcio rĩu niĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndagĩka maũndũ marĩa ndekaga na nĩ ndahona ndahiũhĩrio wega mũno na ndahona rĩu nĩ gũcoka nĩgetha ngĩoe wĩra nake nĩ ndarĩtie na mũtumia ũyũ wanyandĩkĩte ngĩmwĩra rĩu ndoka rĩ nawe ũkorwo organizĩte mwanake ũyũ a-shift kwa mũtumia hihi mũrataguo ũguo nĩguo gwathire ngĩgĩcoka wĩra ndacoka wĩra
riu niguo ndona kariu makindora uguo ni maratheka theka kumbe ni maheirwo horo muthuri mwene muci uyu ri aikaraga Nairobi ri ni aheirwo ho riu ona arona kaige tukahetũka uguo akajira ati Kimani kari urona atia to maundu maya no hindi urakiambia riu ri ndio kuu na ni reke ngwire Sunday ni ndari mundu mukiri ndiacogothaga okorwo ni tohoro wa iretu ri ndiari okay uhoro wa kuga ati gucogotha iretu uguo gutwara muiretu kwene na ni kwene nyandikitwo ni ndonaga itari mitugo mega koguo ndari ona tutambie twega tumitugo twakwa twari otwega na kamubango kega ni ona kumote ne gubanga tukuo twakwa gubanga yani riu muthuri uria anjira uguo ri ni ndageririe gwiciria ni anjira uguo niki niguo ndokire kumenya rita ngimenya mwana kiri ni aheanirie uhoro hara ndamenyeire uguo ri ngimenya na inyuĩ mutinjui no ngade wa mbari cianyu no nganjiarĩirwo kwanyu o gwitu riu ni okay ni ndari maga gitunguru riu hindi iyo ni ndakoretwo arakara wacoka gicagi ndakoretwo ndakombora mugunda na ngirima gitunguru na bado no ndamburuka gitunguru 1 2 3 riu ngikate ngiona ningi kuria ri nenyuire njohi muno ni ndanyuaga njohi akoma nginya mutaro riu koguo ni ndwikire ke munini hindi iyo ndi munini riu ona ndirauma nderu ni nyambirie yani ni ndambia andu ara ndaceraga nao mabroka ri nio matuma njoe kamutugo karia ngiambia kunyua ona korwo ndia gikomaga ati mitaro ati uguo ati undu kwijie yani undu uramenyekana ndanyuaga ona tungiacemanirie ndungiamenyire na sometimes hindi ria kuri utuko ringi ndabreakie murata wakwa ni ekunjoya kuma kirabu andu are nyumba riu niguo ndonire maisha maya aca ona atumia aria manemagira gwakwa mugunda ri mutumia gwitwo wa Gitahiri muthenya umwe ni anjirire atiri na wena niguo njigua wena kiheo gega gia koina ri kiheo giki giaku kirithirira guku mboco-ini riu ni ngitua matua I have to go tondu riu da decide gutiga njohi ri arata manangira nyumba bado makanjira makangorire kirabu so riu niguo ndagiukire mucii kira Ngai na tondu Ngai ni wona dinatiga wira ucio no turika na mutumia ucio anjirie tondu akoretwo agia mahatha akinjira atiri kotangindorera ng'ombe mweri ungi umwe twana twakwa tukorwo at least tuma macuka-ini kana twaneneha ngoro ndona mundu nie ngika undu wari wa gitio muno mweri ucio ndiamurihirie na nie ngicoka ngiinuka na akinjira umenye unjiragire tondu wi mwana wakwa uririkane ora twaikarana matukariganirwo ni mucii uyu na nginya umuthi uyu ndacoka kuu so riu ri no ndicoka riu ndathi kuria mucii ri ngira Ngai atiriri ndukareke njikare guku muno nyonia kaundu kangi riu ndathi kuria ndatwarira mami gitunguru neti ngima ndiuka ni neti ya gitunguru ngitwara ngano ngitwara mboco na mbembe ciakwa sadi ndatiga mugunda na ndikwenda kumenya no kagetha nie ni kura ndora kuria tondu ndona andu aya ri nitumenyeranire muno heto story twakwa yani maramenya na nitumenyeranire muno nginya twaganira itio koguo riu ngicoka mucii riu my brother akihurira thimu akinjira atiri no urute wira wa nguku hindi ni mwaka wa 20k ndigeririkana wega 2013 2014 hau guku ngimara no ndute riu niguo ndokire riu ngiandikwo ndoirwo haha kiria Muthaiga rita rĩa kwa mbere guka Nairobi in fact ngari yakinyire Githurai njuragie ndereba guku ni kuo Nairobi ni ona ndona riu ma building riu ni manene riu akinjira aca ni ngukwira twakinya akinjira no riu hari uracukira ri Nairobi ndungimiona wega i haraihu riu ngigicukira hau Muthaiga ngirigwo ni kiguku gutari andu ndarora ngona gutiri andu tondu menyerete kundu kwina andu marororo uguo riu ngikioyo ngihura thimu uria wanjoyaga akinjira tiri hena gakari ga Volkswagen ka red riu akinjoya nako tugigithie o thindigwa twathie thindigwa riu ucio kikihe wira wa kurora nguku ciake guciheirio kurogota matumbe gubanga uguo na kuu nakuo ngika wega otho wira ukinyingihira muno nginya ndu ndaceragirwo ni kurugira ngui ciake ngui ciari ho ndaragiria githungu ngui yetagwo Humpty na Dumpty ngui cio ndaciaragiria githungu riu hau niho okay rita rĩa mbere ni ndambite ndorire ngiura manyitagira riri teborumu kwao ni ngui ici tondu cigana miruthi ni nene na no nginya cibi arabu nona riu ni undu wa kumakari ngui iyo nayo yari hakuhi kunuma riu niguo anjirie we ni mwarimu wa youth wa East Africa na gucoka ndige mucii uriku riu twina mutumia wake riu niguo ndakire mathabu ngiona ni undige guku na ngui ici cigana miruthi tini tikemani wa Muthoni riu ri akinjira tiri irio ici turathi gucihe no nginya nyite irio ici uhe niguo ngui iyo kunungire mumenyerane ndagutiga ri ndigakurie
akijira the following day the same, tukiruga hamwe tugishihe muthenya ucio ngi the same. Riu niguo ndonire atiri akijira riu muthenya makijira atiri thio twarire arata aku irio tondu riu ni tukimenyeranire ndaci twarira ri no guthakia tucirathakia yani ni iraria no ngui yo yarugama iraginya ha sad ikaginya nginya ndu ingi nguithia ni ngui nene niretigera kwaje yo yetagwo hamti ari nene muno riu koguo riu ni ngigitigwo ku na ngikiona ni sawa ni twamenyerana nacio ni ngikiambia kawira gakwa ndio kuu ri njikarite kuu ri ni ndikanaga utuko umwe kwa urire gukiura ngiuria atiriri ni hingire kiaga kia nguku ngiona tita hingire ngiambata guthi kuhinga ndambata guthi kuhinga ri kumbe njetereirwo ni ugwati sadire ke nguire ngithie ngihinga ndahinga ngiuga ni kwehera hau ri ngigwa kindu weta mururumo ngigwa pupupupu nie hakiri yakwa cikinjira atiri ura njure thiete ru na nyumba ngiura ndora ri riu niguo ndaiguire ngigwa mufacano munene muno ngigwa takwagia na thiku iki ngiingira nyumba ngihingira riu ngirora mutumia uyu kana akuma ndaumire ngirara ngiuragia niki kiu negwa niki kai agutha kiugo kia nguku kai gwathi atia riu the following day niguo ndokire kuona atiri itangi ria litangi 10 sande ria goire nona hara ndarugamite uguo ni hore atamurire tigani haria riu thamiri yakwa yanjirire ora tondu riu mari akeire handu ha makoro makiri akira na ihiga ri magekira mbao itangi rigika atia ngai akihonokia ningi ni ukuririkana my cousin akinjira atiriri he kaundu arenda kunje utuko ucio ri niguo ndarotire ngirota riu my cousin agioka akinjira riu we wapacire agioka akinjira atiriri ni nguriheire ndege ya guthii America riu anjira ni andiheire ndege ri tugigithie wabici ngiona riu kiria ni twagika ati passport citu ni ciahurwo mihuri no yake ri yake ikihurwo muhuri mbere yakwa ngiona ni yacererwo riu ni ngithi kuhurirwo muhuri ri uri waguthi kuhura muhuri agithi kuhura ri ngigutha passport yakwa ngimigucia atia tondu ndarorire ngiona uria nake ni haimba ndege na ndege ni yambia guthi na ni ndirenda gutigwo ni ndirenda guthi America riu ni ndatengeraga nginyire ndege ndengerete oguo ri ngiona ndege ni yeka atia niyo ya njira na ni yakiumagara the following day ngithi guthondeka thitima handu yaumanite oro hau guku mucii sade ndaringirwo ni thitima ngiringwo ni thitima wega proper hari na kiundu kira na gutire mundu wi hakuhi nanie gutire mundu wamenya ni ndaguthwo bahati njega na njuga ni ngai iratu ciakwa ikiuma o kiundu kia ngai iratu ikiuma hindi ria ndakinyangire tiri uguo na maguru makwa hau niho thitima yandekeiri waya ya thitima niho yandekeiri no ndo magarithetio ni gwithuka ndethukaga riu uguo hatire mundu wi hakuhi hatire atia kana atia riu hindi ria yandekirio uguo ri ngigwa ngoro eta yagia na gathina ngigwa ngoro yakwa ni ta yagia na problem ngigwa titera hura wega ngihurira mami ni ririkanaga ndahurire mami wa mbere ngimwira mami ko hana atia akijira ni kwega ngimwira riu ri cokeria ngai ngatho ni uraria nani ni kiimbo ngietirwo tondu gwathi ABCD mami ni amakire muno akimaka muno na akijia ni ngukuhoera onawe hoe no ndugwega ate ndugutiga wira thii na mbere tu na kuruta so riu ri ni ku ni ndiikarire muno riu kuria ndinaikara muno riu ningi ngioka na guku mwena wa Githurai ndoka Githurai riu guku Githurai ni ku nderire ngai ngimana na tondu ngai ni wini ndandikire nyimbo kuma de class 6 ni ngwenda riu uhingurire riu kamurango nyingire riu studio nyambie kuina to ni hacurire muno riu kuria ndarihagwo 6,000 guku nakuo ndoka ri ndokite guteithia my brother wira mwene muci ucio ona uria ndiraruta wira ri tondu ndandikitwo ni sani yake Kiambu riu guku ndoka kwa nyina riu ni hindi ria ndaima akuria ri muthuri ucio ni anjirire atiriri ndakurugamia wira tondu ni uracererithiria ngui irio the following day ngiona atiriri mwanake uria ugukaga ku ni replace ndari arakinya ngiuga ndurekehe nguku ici irio citigacererwo na ndicihe mai nigetha riri citigacererwo ni kuria riu hindi ria akorire agikora mundu uria arabutire ri aroka wira-ini gwake bado arahe nguku ciake irio agacihe mai akiuga wow sijaiona hivi riu hindi ria ndakinyire guthi ni anjirire atiriri na ni ngukuongerera ni undu wa gitumi kiu ngukuongerera ciringi 100 icio we thatu ndarihagwo 3,000 ri nicioka kenda musara akijira atiriri na tondu ni hindi tuteru tumaga ndari o kanini bado
Hindi ndari na kindu miaka 19. Wow. Riu akinjira atiri na ni ngwenda wakinya uhurire tu thimu please unjire no wakinya to ni tutinatigana na uru no mutumia wake ri sorry to say ari ondurika tondu mutumia ucio ri ni okaga gwikirira nguku dawa ya mbia kuria kwa nguku riu oka Sunday ri aroka na kamini skirt mutumia uyu aya okorwo ni ta handu iguru ni arenda ndimunyitirire na riu nona ndimunyitirire ndi rungu rwake iguru muthuri wake ni wa andikitwo ni abia East Africa yani ni atongoragia youth East Africa andikitwo ni kambuni yetagwo sijui Warden something like that koguo riu ndamanyitagirira mutumia uyu ndahitie ndore iguru ri ni gicoka urona itura Jerusalem uraiga itura kana mutumia ekirite G-string aya G-string tumekwa Sunday ndona na ndio kamwana kanini riu koguo ri ni ndageragia riu ndari message ya yageria go pass kuri ni ri ndiraingira wega uguo ni acangĩire ni ngukorwo ngirugamia wira thutha wa kuona ndirashikanisha ndefara riu niguo ndokire kuria rais later tondu riu complain iria atwarire augire ndiethambagira bafu ngimuria atiriri bafu eno ri ina murango ndiri urenda ndithambire bafu ina murango ikira bafu murango ni ndithambagira bafu ngitige gwithambira gwakwa nyumba endaga riu akonaga kuria ndarakenda gukiona maundu akinjira atiri ona he mujaru ungiturandikite guku arethambagira haha nja ngimana maybe ni ndemo gikuyu na ndire ndona tabia icio gikuyu-ini ati nyume ndithambire nja mbere ya andu akinjira atiri uretigira guku na no ni twi nawe na ciana ciakwa ciana ndikugweta ciana maritwa nginya ciana ikuone ndikugweta ciana maritwa to ni no age kuone ciana ciana na ni twana tunini twana tu ni tukahe gitio ringi ningi okay akiugaga atiriri ciana ni cikiuma kiroko igagithie thukuru tukatinda nake so maundu macio ri ni akionaga ti uru ngigeka uguo riu hindi ria riu akionire maundu matirathii uria arenda ri ni Sunday nderirwo nyumagare ngigithie kwi mamu wao otoguo ndagikwira ndathia riu my brother riu niwe wandikitwo ni nyina riu koguo riu ndagithire kuria ngikora nake my brother ndoe gubanga matupi ngimunia gubanga ngimunia wira ku yani agishika wira ngimunia ginya bathia cia guku mena ni hurahuragwo rukungu ni undu wa nguku cigaikara na fresh air riu mutumia ucio ni anyendire muno na akienda wira wakwa na ni anjirire atiriri riu umenye thiko ciaku cia gucera ni thiru riu from now ndirenda unjire ukwenda ngurihage mbia cigana tondu kindu kia mbere ni ndire ndona brothers menda-ini eri toguo ndona ati maraikara nyumba imwe gutiri kurwa gutiri gucokaniria I have never seen that riu akinjira atiriri riu kumanagia na haha your brother githii ndarathi gwika shopping ya mweri uyu ungi ona we no nginya nguringe kanyamu kanini niguo umuikiririe akinjira ati tajira kwenda ngurihage ati ngimena ni ndingihota gukwira we umenye mbeca iria ukundi riu koguo ri aikije ni ngukwambia na 3,000 akije na ni ndogagiria mundu 1,000 o mwaka demo to guikara nawe gwikora nginya ngikuriha 30 ngikimona ni sawa undu ucio ni mwega muno riu ni ngiambia gukena ngiona ai ndiracoka gicagi riu ni ndanyita handu Sunday ngikara kuria ndaikara kuria ri he maundu matangenirie ndio kuria na tondu my brother ni ndimuwiri no mundu wa kwenda muno riu my brother ni akira gogo ringi akaeheria tutire tuigana no akahiukia hau riu ri kaundu kau gatiangenirie muno ngira mutumia uyu atiriri katutangihingaga gate ino tene no ni njui reason yakirehera ndenda kumusetie kaga ndenda kumusetie tondu my brother etigo gucanura mukona acia kando ni icio cia kando ri ndurenda sorry to say onendie ri ni ndiendaga gucihutia na ndiacihutagia maybe agure kindu ndie kindu gia kuria no ndieti cash sikuwa nataka no kindu gia kuria ta thamaki agura ri nona no ari kinyenyurira no mbeca iria nona no mbeca iria riu ni kindu kiria ndaigua ndi guilty muno riu my brother ni akinyire handu agikeigua ka pride ni kaingiha agigitiga wira na tubeca twakire utunini we ndagite kuma mbeca kuma 1,000 ria kindu agigitiga wira ni atiga riu atiga ri ni andiga kuria ni nderire Ngai ndafastire thiku 3 thie ngarute nyimbo ni horo ndonire studio ngithii record riu kura rifaroli kwa Njero Thega ngithii ndathie kura nirathie ndarecord album yakwa ya mbere yetagwo ni ngukinyukia ya nyimbo ici ndathate producer akinengera nyimbo ciari 5 rumwe akinjira ngathie uyo ngarwa thiku akine 5
kumanagia na hau ri kathabari gakwa ka music ni kanjiriria au riu hau niho ndacemanirie riu na aini ni gucia nyimbo ngiikia nyimbo riu niho ndaumire hau ngithie ngituika bodyguard ya muini wa Inaga Ndaci na muini ucio nowe ukunjita we akinjita ndio kuria mamenyanira okuria okay riu before ajoke kuina ri he kairitu twakorwo twamenyana we na kairitu gaka twathianga Matina kairitu gaka ngiona ni kega we tondu riu ona nyandikitwo guku wi kairitu gaka no ndirakona ge primary gagithii primary ndakona ni ndona gakirikia primary na gakira papa wa watithiri gatigũthii high school riu gakiurio ni kothi iriku angienda kiuga kwenda ya gutuma agifundithio gutuma riu twamenyana na kairitu gaka ri na getagwo Masi no wega gutambura mundu twamenyana na Masi ri nigo twa design ni tukuhikania turio ithweri riu Masi tugithianga uguo Matina maiganona na Masi kimuruta kwao ndamuruta kwao ngithi ngimukomborera ndamukomborera na tugibanga kanyumba we itekumenya atiriri ni akoragwo agicemwo ni mundu wa nduthi uria wa muinukagia riu nona nie ndi kuria wira-ini kuria ndiraruta nake riu ekuria kada ya nduthi iria yamukuaga ri no iramuce ni ngiuga atiriri mundu uyu ri ni ngumutaima tondu ndatwikire ngituika suspicious somehow ngimukora akiaria na thimu fulani na hindi ria anyonire ri agestoka muno kwa gukomborera mundu wa nduthi nyumba riu koguo ri riu mundu uyu ri ndamukomborera nyumba ri ni thamiri yakwa ni yanganagia kurara ku ndathie ku ngaigua ndina wasiwasi ngamani ndi kurara onokorwo nyumba ino no ukinjiraga njikirie mbeca tondu riu wira ni athomire course na andikwo wira in fact ye mushara mwega kungira riu hindi yo nigo riu okiria kinjira atiriri na ndi muritu kijani muritu ena nda yakwa riu koguo ngimwena atiriri ndukaigua kimaka ni ndi wira na wewe wira koguo mwana uyu oka ni tugwika atia tukurera mwana uyu ndegututanga no riu ri on the process mundu wa nduthi agigioka agikingirira kihiko giakwa aingirira ri ni muthenya mweri ngiuga thie ngarore auma wira ri athiaga atia mithiire yake ngikirugama moro hau haraihu na gate ya kuria rutagira auma ri ambatire hau rugongo hari na police station Sunday madam wakwa ri ahagire AP icio ati icio kuria ni oikaine ngiona ugwati ni ugwati AP wa mbere AP wa keri wa gatatu ngeinaina hanyi njega we na ndiragora wa muroro uguo ri ni mundu very innocent ona ndungikimutwira riu kumanagia na hau ri niho riu agucoka riu njuke njirwo ni aronwo na mundu fulani nie ngiasimu ngiuga ni iteyoneirie undu ndikwamba gutwira mundu so hindi ria riu ni ndacokire maundu macio makwa hagi borithi ni ngikira namo ngikira sade ni ndiathire kumuria ndiamuririe koguo ni hindi ria ndamukorire riu na mundu wa nduthi handu gakona ini riu mahimbaneirie uguo ri niho ndaugire kwisha ni ndakinyire nyumba thamiri yake nake kimwira ni ndagera hau okire nyumba ihenya ki oi ti uguo reciria ngimwira no pack your things and leave kanyumba karia riu karia ka wira-ini kuria wira-ini area ndimukomboreire ndire na wira nayo oka kuria ndamwira atiri to ni okaga kuria wira-ini ri guki make sure ni ahurira nguo ni eka atia uguo na gatiga ruga so ndamwirire thani ici cia kauro ni ndiragurire iratu ciari hau ndamuguraga iratu hakuhia o mweri kiratu we ya 1500 o mweri na gakimugurira njuire ndake muthondekithagia na maundu maingi riu koguo ngikara thi ngiona ni ngoina riu karugano kau ndagucokia ndiarutite nyimbo riu hau niho decide ni ngoina mbeca ici riu ndirathukagia na muhiki uyu ii ngiraga yasa na rikorwo ni kuina ndirainite to ni ngirona nyimbo haha hau niho ngwanjia kuina riu ngiruta album ya mbere ni ndaruta ri ndigwitwara riu marendio na gwicia riu na WhatsApp ndaciaga tu audio riu na ndutite video ndio irutagwo atia riu muini uyu ukunjita riu ningi uyu wa Ndaci ngatwike bodyguard yake ri ni ekunduta oku o huku ndacira tu audio hau no hekuhurira tondu ni huthira yakwa yari mundu oka mitambo-ini yaho njokorwo ni radio iriku kana iriku namba ciake ihenya na ni muini ngoya so ndari na namba cia aini uguo Ndaci yari ni monire aini aingi na
yani anini ao nio mafio mathikiririe magithikiririe na ucio akihurira kijira ati uraina wega muno na ni ngwenda gukunyita guoko gukinyukithia hau hangi utangihota gukinya na ni industry ya music ndimioi riu ndathi kuria ajira tiga wira ndakompea muhiki uyu ndamwona ni njigua ruo na riu uyu ni ajira ndige wira tukoe video so decide gutiga wira niguo ndigage nginya kuona muhiki uyu twatigana ngethie Sunday, sorry to say, muhiki uyu ri ona tutanakinye gutigana ri ni ajirite ndimuhe mbeca ajite ndimuhe mbia athie akagure ndawa ite kumenya ndawa yari ya gwika atia ni abortion tokumburia ni yake ni ajirite ndaraigwa wega kijehe mbeca ngagure ndawa ndokire riu kumenya riu riria ndagikarire ngikiona he mwana ndaragiciarwo gutiri undu na ni akinjiririe ni enario riu ri ngiona mundu uyu ti kuhenia henagia itha korwo ari nario akiruta tondu okay undu ucio ni ndatukanirwo but later niguo ndokire kumenya niguo nderirwo ni pastor Salome akijira tiriri akijira hindi ndari murwaru ndari haku almost gukua akijira tiriri waga kuripenti tondu mbeca ici niwe wetirio thakame iria ni irakire muki muoyo uria ni wagiririe uture na ngiro kiu nikio gitumi kiria kinene gitumite urware na waga kuripenti ni ugukua ndari murwaru uru sad ndingeikarire gitete giki njikarire ugo twaria nawe ona ni wanjira hindi iria twiriganite nawe ndiari na mwiri macio ni maundu maria makoretwo magithinie sad ndari haku gukua ningiakuire ona mutungatiri ucio hindi iria nyonire ugo anjirie ndakuona we ithanduku niguo anjirire ugo ni njui kuhugukira ruthingo ta Ezekieli ukira Ngai akuhe matuko ma gutura ni njui ni kuga atia riu ni ngene ndauma wira guku ndathie kuria ndigũikara ndiaikarire riu ni ngitumwo gicagi na kuongegeria kwiyuraga gukirema kunywa ndawa muini ukamwatwarana atia nake muini uyu tutinatwarana wega tondu muini uyu ri ona ni promise te kudwara media nyingi ri he kaundu ekire na etereire anjeria akiendaga riu hihi kuma kuri ni to ni ndirikanaga muthenya umwe ri akiuga atiriri crusade ni yari kure Uhuru Park ya Wall akiuga andu aria moete federa iguru ri federa iria cihana cia Illuminati leo nie ngimana ati ni ndiramenya uguo no ni ndakirite yani nie ndiamwirire no nie ngimana ati ona ni ngucione akijira ati na tondu nie ndimuhonoku ri na ndwaigwa inaga ndaci akija na tondu ndimuhonoku ri muthenya umwe turithie nawe horo icio ciao na gutio undu magatwe na nie rege muri ati na ithe ndwajira we muhonoku kai kuri kindu watigire gwa shaitani urathi gucokera niguo okereirie giti akijira ati no na wetiga ni undu wetu wa ng'ombe no uthie kunene muno aya na riu kuma hau ri niho ndonire riu uhusiano wakwa nake no ambia gutinuka kahora riu ngiona nginyoria ni arakenaga hitu iga thafari ni tugithie handu ni ona ndaraiguaga hinya kunjira nyite thimu ciake ahuthagira thimu ithatu ino ni rarira ukarigwo kumuneri kuna ni riko takomone so thimu ciake ni ndaikaraga nacio to ni mundu wake famous hindi riu koguo thimu yarira ngamu we karata we AP wake personal assistant ndaikara ruta personal assistance riu koguo ndaikara nake uguo ri ndari in progress arekira muturire-ini wakwa na ni arakuriha ndekundiha wega riu ta yangi official ario ete riu nona tugithi kundu perform he bodyguard twakoraga ni makinyire tene so twakinya kuria ri atwiraga atiri mutikahutie mirango mutikahutie roko cia mirango kuna watu wanakuja kufungua so wana communicate na walkie-talkie wanamwambia nimefika gari na kaa fulani namba riu magagiuka o murango wina bodyguard mirango tukahingũrĩrwo tugakiuma akajira wewe wira wakwa ni wa kundora wewe uko hapa na mimi simu zangu nini playlist yake ni ndatwaraga tulitikana hindi ndatwarire kwi DJ Smile twari event ya Victor Kinothia Ihura Stadium ngitwara hindi twakora turuma guthika John D riu ngigitwara playlist yake haria mbere ngikimwira ena rwimbo rweru kuruhutia hanini no ici ingi ithatu ri ni uguthaka cithire na ni mundu wendetwo muno ona appearance yake tu ira create tension kushuka tu gari uguo watu wana collide
so nĩ mũndũ warĩ na impact nene mũno ũguo nani ndĩ harĩa ndĩ nake rĩ he kaũndũ ndaiguaga we he kaũndũ ndatinda na celeb rĩu na nĩndacemanagia na andũ anene mũno niĩ gũcemania nginya na ngabana Mwangi wa Iria kwahanaga tarĩ gũbucia twĩ nake nĩtũrahungura wabici tukahungura so niĩ after kuma kũrĩa gwake rĩ Sunday niĩ ndadecidire kwĩyũraga wauma atĩa nĩkĩ atũma ndauma nĩ tondũ rĩrĩ no waigua rĩu harĩa twakinyania nake anjĩra rĩu nĩtũ kahe maũndũ arakwĩra wĩke kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere okay niĩ rĩ gũtikĩrĩ ũndũ anjĩrĩte atĩ gũtirĩ ũndũ aniforcete ati cha lazima ufanye no rĩu unaona harĩa rĩu nĩ anjĩra atĩrĩrĩ no tũthiĩ horo cia andũ aya na gũtirĩ ũndũ magwĩka atĩa niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ na githĩ ndwanjĩra wĩ mũhonoku kaĩ kũrĩ kĩndũ watigĩte na thutha kwa ngoma rĩu hau nĩho okĩrire akĩnikemea akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ũthiĩ kũraihu tigane harĩa wetu wa ng'ombe na uhusiano wakwa nake no wagĩtinũka agĩkĩra manager ne 2,000 thiĩ gĩcagi ngahoya kĩrathimo gwĩ baba na niĩ ndathi kũrĩa rĩ ndakinyitire ciringi 500 ũguo ngĩcinyita Sunday ngira Ngai mbeca ici ndigũthiĩ cibarũa gũkũ gĩcagi njonoke atĩ nĩguo ngacoka Nairobi no mbeca ici Ngai ciringi 500 nĩcio cikanjokia Nairobi gĩkondoro-inĩ gĩakwa harĩa ndakomaga rĩ ngĩthiĩ ngĩiga 500 atĩ na ngira Ngai icio ndigũcihutia no ici ingĩ 2,500 rĩ nĩndagũrĩire baba mũgate na cukari tondũ ndakorire na ndakinya mũciĩ ngĩkora nake mami nĩ marakaranirie na baba mami nĩ athire so nĩ baba ũtũraga kũ ndiakorire mami rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo rĩu baba arugari agakora bado ndinarĩa nĩ depression alafu naona nginya ndĩna meciria ma kwĩyũraga nĩndenda kũgũra ndawa nyue rĩu ngĩthiĩ kweka atĩrĩ ngĩthiĩ kuoya ndawa nyue rĩ nĩguo rĩu ndaugire atĩrĩrĩ ngũnyuĩra na koguo kĩanda tũikũrũkagia ng'ombe na alafu thimũ yakwa rĩ ndĩmĩtiga hau metha-inĩ nĩguo ndehĩrwo mũno rĩ ndikahũre thimũ unaona tondũ ndawa ĩyo nĩ ngĩigua ratirati rĩ nĩkĩ gĩatũma wende ratirati ndaiguaga yekaga atĩa gutinangia mara wende kwĩyũraga nĩkĩ tondũ ndakinya mũico tondũ nabutwo wĩra nĩweretwo nĩwabutwo wĩra kũrĩa kwa mũini ũrĩa niĩ Sunday ũira wa Ngai mũndũ ũcio tikũndehandehaga na gũtirĩ handũ twarĩ na agreement atĩ nĩ wĩra ndathiĩ nĩ wĩra wa church rĩu ndatiga wĩra ndatiga kwĩrũgamia na magũrũ makwa Sunday neno nĩ Nairobi mũndũ anjĩra ikarĩra harohe-inĩ rwakwa ngũnyite nĩ ũkũgũrĩra nguo ndekũngũrĩra ũndũ wothe ũrenda ndekũngũrĩra nguo ona credit ndabatara nĩ kũbeg ahe kinya cia airtime na ndakoretwo ndarĩha kile deposit ya video yakwa ya mbere so nginya kũnjoera video ĩno nĩ gũthaithana ndirathaithana njoerwo na video nĩ ndĩhĩte video ndarĩhirio 15,000 na venue no nĩ ndarĩhire 4,000 so ndatũmĩre almost 20,000 nginya gũkĩmagũrĩra ranji 20,000 itiatigarire Sunday rĩu tuoya video rĩ ndona niĩ ndĩ o gũkũ rĩu ona hĩndĩ ĩno ndĩrerwo thiĩ gĩcagi rĩ niĩ ndinathi na video ndamĩtiga gũkũ niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ rĩu kũrĩa ndĩ gĩcagi rĩ nĩguo ndĩreciria rĩu kwĩyũraga na nĩ anjĩrire atĩ ndũkanacoke Nairobi itakũhũrĩire thimũ tondũ he mũkawa ũrathondekwo wa mũrata wakwa na mũkawa ũcio rĩ no nginya wambe ũthondekwo nginya ũrĩke nĩguo rĩu ngwĩte ũke we na my brother na brother yake wetagwo Wawerũ akĩnjĩra atĩ we na my brother Wawerũ rĩ mwandĩkwo kũ mũrutage wĩra kũ mũkawa-inĩ rĩu ona nĩtumire harĩa ha gũteithio kĩ music rĩu nĩtũthire rĩu ngacarĩrio rĩu cibarũa cia hoteli ngacarĩrio na kũ ngarute neta mwatigana rĩu ona ngoro-inĩ yake rĩ nĩ anjeheria rĩu ngĩkĩra Ngai no wega no nĩndagĩire na thĩna mũingĩ mũno Sunday tondũ mũndũ ũyũ wa mbere ambire akĩreka ndekie kawĩra karĩa ndarutaga kũrĩa rĩu ndahotete gũcokanĩtie mbeca nĩguo nyine waikara kuo mĩaka igana kana mĩeri 4 years rĩu gũkũ ndarutaga wĩra nĩguo ndute nyĩmbo aciari aku matiũragia mwana witũ nĩkĩ ekaga kũndũ nĩ ndainũkaga ũkĩinũka nĩ ũgũkĩgũra shopping nene mũno ona hĩndĩ ĩno rĩu ndainũka rĩu kuma kwĩ mũini ũyũ rĩ baba nĩ ona ndirĩ na shopping ĩrĩa njũkaga nayo no wekaga shopping ĩyo ũguo rĩu nĩ amenyire something is wrong koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu anotire ndirarĩa rĩ nĩ anjũririe akĩnjũria atĩrĩrĩ irio ici nĩgithĩte ũrĩa ngũtigĩte na wagire kũrĩa nĩki nĩ athĩnjire ngũkũ ĩyo twaikarire gĩcogoo 3 days tutekũnina ngũkũ ĩmwe twĩ nake yarĩ nene atĩa ngũkũ ĩyo rĩ yacurĩtio igũrũ yarĩ nene anjĩrire yarĩ broiler so twatinagia ta kilo per day kana yarĩ bata
acha ndiarĩ mbata nĩ ngũkũ tondũ nake methĩnja ndarĩ o hau nĩ kroiler so yagecurĩtio igũrũ gakomagara wega rĩu kanyama kau gakĩrĩ kega rĩu rĩ nĩ araruga wega no rĩu mũrĩire kũ mũrĩire wĩha na nĩ ngasi so ndinakora atĩ nĩ ngũ cikĩagire so rĩu aruga irio rĩu ciagĩikaraga o hau nĩguo rĩu akĩnjĩtire akĩnjĩra atĩrĩrĩ kuna kitu haiendi poa akĩnjĩra no nginya ũnjĩre wĩ mwana wakwa na nĩ ngũĩ nĩ njũĩ rĩrĩa wĩ mũkenu ona rĩrĩa wĩ mũrakaru nĩ njũĩ rĩu nĩguo ndakĩmweretheire akĩnjĩra atĩrĩrĩ wehorera na ndũkaigue ũndũ wothe wĩna thĩna o Ngai ũrĩa watũmĩte ume gũkũ thĩ ũkandĩkwo rĩ Ngai ũcio arĩ o muoyo na no egũtũma nĩwe egũgũkĩria rĩngĩ rĩu nĩguo akĩnyũmĩrĩirie kũnyũmĩrĩria gwake rĩ athiĩ rĩ niĩ nĩ ngoragwo na low self esteem so nĩndagĩire na mũhoro wa gwĩciria overthinking na ngĩona I don't deserve to live so nĩho ndadecide rĩu commit suicide Sunday ngĩthiĩ ngĩgũra ratirati na thimũ yakwa rĩu ndamĩtigaga gwitũ metha-inĩ rĩu nĩguo ngakĩnyuĩra na kũu kĩanda tũikũrũkagia ng'ombe nĩho rĩu ndaiguire ka message kagamba tiriri ngĩigua reke ndore gaka ka mũico ngĩgĩthiĩ gũthiĩ kũrora message ngĩkora nĩ mũini mũrata wakwa akĩnjĩra ndiũĩ kana nĩ wega ndĩmũgwete nĩ mũmĩrũ etagwo Ken Virus Ken Virus rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ life is just like a script so don't be afraid to edit some script rĩrĩa ndaiguire ũguo ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria Ken kwani unajua Kenya napitia akijira mi Franco hata nimekaa sana bila kujua uko wapi ama ulienda wapi rĩu nĩguo ndakĩmweretheire akijira atĩrĩrĩ iko ũguo he kambuni ĩhweroera aini nyĩmbo na Mombasa Road okay jaria na thaa ici ũthondekagĩrwo account wĩ baro ũgĩũkai woka no nyĩmbo tũgwĩke niĩ kaĩ nĩguo ndagĩkire Sunday mũndũ athiaga kũnyua ndawa Ngai no ahũthĩra mũndũ ũcio nĩ ahũthĩra gacĩra kau rĩu niĩ nĩndacoka rĩu na gũkũ Nairobi ndoka gwĩkĩrĩrwo nyĩmbo Mombasa Road ngĩgĩũka na ngĩgĩkĩrĩrwo nyĩmbo no ngĩũka rĩ ndereba ũrĩa tondũ ndaikarire harĩa mbere ndereba wa 2NK nĩ amenyire atĩ mwanake ũyũ ena depression kũndora ũguo andorire akĩndora aca akĩigua ndangĩkirĩrĩria akĩnjũria ngĩkĩmwĩra akĩhe ciringi 100 maya twakinya tirumu akĩnjĩra ũthiĩ ũrĩe ranji na woe namba yakwa in case of anything hũrĩra thimũ rĩu nĩguo niĩ ndagĩthire na ndĩna namba yake koguo ngĩgĩthiĩ Mombasa Road ngĩkĩrĩrwo nyĩmbo ngĩkĩrĩkia rĩu kumanagia hau rĩ mũtwe wakwa wambia rĩu kũhũra ngorara kũ nĩ njokire Nairobi ngorara kũ ndirĩ nginya kũndũ ingĩrara ngĩkama ngĩona kũrara mũtaro nĩ kũrara bara atĩ ibanda-inĩ ndirĩ ndarara yani ngona rĩu nĩndanjerekeire gũtuĩka live ya cũkũra ngaregana ngera Ngai aca ndigũtuĩka cũkũra Hihi nĩ ũreciria atĩrĩrĩ ndigũcoka gĩcagi no ndirĩ na gwakwa ndirenda gũcoka gĩcagi nĩ ndathiĩ gũthika iroto ciakwa ndathiĩ gũkuĩra kũrĩa ngwambia kũheo cibarũa nĩ atumia hau twĩra ng'ombe yakwa thara mũtumia waheaga gĩbarũa gĩa gũtua thara ngaringia mũrĩmo ũrĩa ngaringia mũrĩmo ũyũ ũngĩ Sunday ngarĩhwo thate nganyue thubu gaburoti ga gwitũ ngĩra Ngai aca niĩ ndikwenda gũtuĩka ng'ania nĩ manyuire bangi Ngai ndikwenda gũtuĩka ng'ania mahanire mũthani njiga karebo kangĩ nĩ ngwenda ũhe kangurũri ka mũthemba rĩu nĩguo rĩu kĩongo gĩakwa kĩahũrire ngĩona he mũrata wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ wĩra rĩ he mũrata wakwa ndagũragĩra cai harĩa 45 cooperative hau ũguo twanyuaga cai handũ hau ũguo bengi-inĩ gacai karĩ kega mũno rĩu rĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke thiĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ kĩatĩka rĩ ndakũremwo kũnyitĩrĩra hanini na nĩ njarie gĩbarũa handũ ingĩkĩruta ndakiona tũbeca rĩ ndigũgĩkombora kanyũmba njikare rĩu nĩguo ndagĩthire ndakorire na ageni so nĩ ndaremirwo nĩ kũmũ explainĩra no nĩonire ndaingĩra na mabagi na kĩ no ndakinya gwake ndambire kũmaka tondũ ndahutio ũguo ndaiguire kuburi ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra hĩndĩ haraihu reke njoke Sunday rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ kwaroka gũkia rĩ tũtiaririe mũno nake ageni bado no mararire na niĩ bado no ndakĩrarire kuu koguo niĩ ndarekeirio mũkondoro thĩ ngĩkoma rĩu the following day nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ gũkũ gũtirĩ na maĩ ũkangunia kũrĩa tũtahaga twĩgĩthiĩ anyonia rĩa mbere rĩ githĩ tingĩihũrie maĩ nyũmba ngĩihũria maĩ nyũmba ngĩtaha hakuhĩ twĩkĩre iciko rĩu nĩguo gacai karĩ riko nĩ kũhĩa kahĩaga reke ngwĩre Sunday ndarutũrũrirwo gacai ke riko gatahĩte mwanake ũyũ akĩnjĩra atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ahũrĩirwo thimũ ndiũĩ kana nĩ gũbangana mabanganĩte
ndiũĩ kana nĩ atĩa gwathire. Akĩnjĩra mwene buroti nĩ aroka na ngoretwo ngĩrĩa mbeca cia tenant na aumĩte Mũrĩmo na ndaraikara nĩ aracoka Mũrĩmo. Koguo niĩ ndĩrenda ndĩtue wiki ĩno yothe ndĩrenda njũrĩre gĩcagi, ndĩtue ndathiĩ gĩcagi akorwo kana acoke ndakanjũrie mbeca cia ng'ania na ng'ania rĩciha, akorwo ahamba ndege yake atĩa tũcobage maũndũ macio mangĩ manju. Rĩu nona nĩ akwĩra ũguo na nĩ akwĩra nĩ kuma arauma na athiĩ gĩcagi. Ngĩmũria atĩrĩ ko tarakiuma na kĩndũ tondũ rĩu makĩrĩ na mũratawe. Akĩnjĩra atĩrĩ niĩ ngoragwo na nguo gĩcagi na gũkũ Nairobi, nĩ ndĩ nguo njĩkagĩra ndathi kũrĩa na gũkũ, koguo ndikuma na kĩndũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaumire nja rĩ, ndoya kabagi gakwa, ndoya nginya tũratũ, ngĩigua ndĩ thĩ mũno, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ Sadi. No nĩ weciria ai mũharakicĩre ũyũ? Nĩ ndahĩkahĩkwo weka ũndũ kĩho nginya ngĩũria atĩrĩ narĩ korwo gacai nĩ gagĩtherũka mangĩ ũkĩnyua gacai ngĩkiuma. Rĩu rĩ nĩguo ndĩ hau nja rĩ kĩhana ta ngũkengeria maithori. Ningĩ nĩ warutwo Nairobi ũcoke gĩcagi, rĩu no ũcokire gĩcagi? Na ndirĩ mbia na mbia nĩ ithiru. Rĩu nĩguo rĩu mũrata wake akĩiguire this is too much, agĩcoka thutha akĩnjĩra atĩrĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra. Ngĩmũria ũrenda kũnjĩra atĩa? Akĩnjĩra mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũrata wakwa na ndĩmũĩ na macio mothe akwĩra nĩ maheni. Twakinya TRM nĩ tũracoka nyũmba. Akwĩra na thimũ? Anjĩra rĩu live. Ũrĩa embere amwĩia ndagĩka igĩrĩ oka anjĩra ũyũ nĩ mũrata wakwa na rũgano rũu ruothe akũhe nĩ maheni. Twakinya TRM tũco no anjĩra atĩrĩ ndangĩikara nawe. Rĩu rĩ niĩ ngĩgĩkia atĩa Sadi? Akĩmwĩra niĩ ndingĩkĩregera kwene na ti gwakwa. Rĩu mwanake ũcio akĩnjĩra atĩrĩ ũngĩthiĩ ũguo wage means rĩ, toya namba yakwa ũhũrĩre ndũgecirie gwĩka ũru, nĩguo anjĩrire. Nĩ anjĩrire ũguo. Rĩu niĩ ndarĩ na ciringi igana rĩmwe, hakiri yakwa cikĩnjĩra atĩrĩ ndũgĩre video ĩrĩa wacutĩirwo kũrĩa at least ona ũkĩ ũkĩhingũre ka YouTube wĩkĩre. Rĩu ndagĩthire stage, rĩu twĩ mwena wa 44, rĩu ndoka stage hambe ngari thiĩ Keno, gũthiĩ Keno nĩ igana na mũhuko wakwa ndigĩte igana rĩmwe. Sadi ngĩingĩra ngari hurururu nginya Keno. No ndĩrakwĩra ngari ĩyo yothe ĩgĩthiĩ ũguo bara maithori mareita ta maĩ ta nginya mũtumia ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ mwanake kawahũrĩrwo thimũ werwo kwĩ mũndũ wanyu ũkuĩte? Ngĩmwĩra aca gũtirĩ mũndũ ũkuĩte, no rĩu rĩ yani mũtumia ũyũ rĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũmwarĩria mũno nĩ tondũ ndathiĩ kwaria rĩ kĩrĩro gĩkongerere. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩguo ndekunĩkire ũguo na ngacibũ ngĩmwĩka ũguo. Mũtumia ũcio rĩu agĩkĩhorera. Niĩ ngĩkinya Keno ngĩgĩthiĩ kwa mũini ũrĩa. Ndakinya kũu rĩ ndamũkorire nake nĩ kuma umaga arĩ na mũgeni, no nĩ ndakorire director wake rĩ hau nja nĩ mbembe marathandũra maumĩte nacio gĩcagi tondũ kũu no kuo maikaraga wabici ciake. Rĩu nĩguo anjũririe atĩrĩ Kimu haiya ũtũraga muoyo? Ngĩmwĩra ngoragwo muoyo. Akĩingĩra ngari mena mũrata ũcio wake makĩurumia. Ngari ĩgĩũka yambatĩrĩirie ũguo yakinya haha ndĩrĩ ĩkĩhuria na kũgũrũ kũmwe ĩkĩngũtha na rũkũngũ agĩthiĩ. Ngĩra Ngai aca ũndũ ũcio ti mwega ona hanini. O nĩ mũini ũrĩa warĩ gwake? Rĩu ũrĩa wanjĩrĩte nyume wĩra. Ũcoke gĩcagi. Na rĩu nona rĩu nĩ amaka tondũ expectaga nĩwe ũkahũrĩra thimũ anjĩre nyume gĩcagi, so hakiri ciake iramwĩra ndĩo gĩcagi kũrĩa ndathiĩ. Ona kotũra muoyo? Kandũraga muoyo. Rĩu nĩ anjũria kandũraga muoyo, ngĩmwĩra ndũraga muoyo. Rĩu rĩ nĩguo ndathire harĩa he director hau mathandũraga mbembe ngĩgĩikara thĩ. Ndaikara thĩ rĩ nĩ andĩkire message yarĩ nene mũno akĩra director anyingate. Rĩu nĩguo amwĩrire atĩrĩ mwanake ũcio rĩ ta mũhenie kwĩna ageni marauma mũciĩ Gatanga na maroka kũrara, ndangĩona gwa kũrara aume athiĩ na bag yake. Rĩu nĩguo rĩu andĩkirwo message rĩ na tondũ nĩoĩ the whole process kajani gaka tũtwaranĩte na ũyũ rĩ boss yake rĩ nĩoĩ. Rĩu nĩ aramenya atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ ũyũ ũranyandĩkĩra message nowe mũruti wĩra ũrĩa arutaga nĩguo atuĩke desperate. Ĩyo ngĩrĩ desperate tondũ marakĩona ndĩ desperate mũno na mũndũ ndangĩkĩhota nginya kũhe thani ya irio kana kĩ. Rĩu akĩona ndĩ gĩtango mũno na ndoka kũmagia, akĩra director henia mwanake ũcio ndirĩ kuo, henia mwanake ũcio hena andũ, yani ngĩrwo mwĩre atĩrĩrĩ mwĩre gũtirĩ chance yake ya kũrara. Rĩu niĩ nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ Kimu anjĩrire Kimu niĩ ndigũgũthomera message ĩno
no tanyite message ino withomere na ndukanijajima tondu nie I know everything. Mwanake ucio akengeirie maithori hindi iyo ni aranyona nginya uria hana hinyiririkire Sunday mahindi maumirire guku guoma njinirwo ni riua akinyonia message ndamwirire sawa it's okay na riu ri uria gweka ri thie ubanire rwimbo ru unjikirire CD ni na ngimona thimu ngimwira unjikirire soft copy na hard copy ni uria gweka ri no kumagara ona ndiahotire gutumona kanua njire mwanake uyu atiriri no undeithie na igana ndakinya haria nyone mbeca cia kuhamba ngari ndiamwirire Sunday ndane rwimbo ni kuma ndaumire hau ngethie nginya stage ngirugama uguo ngira Ngai na tondu njiguaga andu mangihamba ngari matari mbeca ni mahuragwo ni makangari na nie ndingirara kenori na nie keno gutiri mundu njuiri ngiuga nie ni ngoriski ni nguhamba ngari okuria githie ngari igiuka ngikihamba ngari yane na rwimbo yagambaga bubu so hindi ria ndaingirire thiini ri ngikora kwina atumia we maikitie miaka arika ria mami na ni mawire nyimbo icio cia Diamond na Kiri ciina urathoni no handu hakuga urathoni mawire atiriri volume iyo iguru muno makiuga macenjerio nyimbo icio so merire conductor atiriri turutire manegene mau ni maranegena riu conductor nake ri akimathoma hakiri akimenya atumia aya ri ni kuona mwanake bica ici citina mitugo riu magicenjerio magikirwo rwimbo rwa Austin Muturi rwakoretwo rwa hit irathiro ria riua rwimbo rukiringa atumia acio makiambia kuina irathiro ria riua muritu twari nake twariganitie haha ndari Mugikuyu akijira ati maadhi wanatubeba ufara ati sasa juu song imewekwa yenye wanapenda wameanza na walikuwa na complain nini ati hiyo volume iko juu ndio kunya kunyire madam mwisho ngimana ati hawa ni wazazi wetu na kuna vitu zingine hatuwezi tasama na wazazi wetu hizo nyimbo hazikuwa na adabu leo mwire tu uyo uri nie ndiagikiriro ga video Sunday ndiakinyita gathimu gakwa riu hari oguo ogikegagiria maithori to ndirakirorora ndakiinire video mwire tu yagikia ngingo akijuria atiriri mbona huyu anaimba hapa mnafanana niko ndamwira ati ni mimi akaje haya nani alikuchukulia hii video ngikimwira akije huyo ni rafiki yangu ni rafiki yako amenifanya ABCD akijira what acha nimpigie sai kumuhorera oguo na akanita amenyaga akiaga kuoya ndoire mwire tu uria ni undu ni aiguire ruo muno alafu ngimwira atiriri unaona sai niko kwa hii gari sina hata bob ya kulipa nini fare nduretio fare ndiretio fare mwire tu uria anjirire atiriri wetikie Ngai ni arutaga wira akijira no na ngiriha fare yakwa ndirarihaniria na yaku utachapwa ajiri utachapwa nikilipa fare yangu nalipa pamoja na yako ngira Ngai ni wega ndahonoka mwire tu uria agikiriha nari muikamba ningi igwa ndakena na hau ri ni ndahurirwo thimu ni Endi Githuka akihurira thimu ni twakoretwo tukiaria nake gabere-ini koguo ni anjuite ati ahuragira mundu atoi akikihurira ikijuria urio kwa kuria keno ikimura ni ndakorwo ndauma kuwa-ini undu wa ABCD akijira yasa mundu ucio ndagika matharo ma muthemba ucio reke ndimuhurire amuhurira ri the same nake ndoeirwo riu ni ndacoka na guku Githurai ndacoka Githurai na ni utuko riu ndaririkana atiriri he mwanake ukuhete namba ajira ndaga gwa guthie ri ndimuhurire nginyita namba karia ngikambia kiririri ngigwa mundu wakwa kirafu ndaigwa kuria no macohi na kina manegene riu ri niguo riu ajuririe uko happy ngimana niko kwa stage akijacha nichukue nduthi ikuje mpaka hapo agigioka na nduthi oka na nduthi ri akijira karia hapa ngigikarira nduthi hurururu o 44 agikijira nyumba ndio hii agitiga higura riu nginya nyumba ni anyonia gwake nyumba ndio hii uga ndio hii sijui spinach sijui takatakatiwa sijui hapa nje wewe pika kauga no ni murata wole kuigati akijeti pika chakula kidogo tu mimi sikuli upike yako tu so upike na ukule umalize urare riu niguo ndagekire we ni ikarira nduthi o iria ni akwirite nduthi ndigathie o kirafu ni acoka kirafu agoka kiroko ni acoka kirafu riu kunywa
Riu nie ndaikara kuria Sade ndarora ginya dirisha-ini uguo ngarora uria ingiruga ndirekie. Mimi nimekuwa desperate. Mimi nikienda kufua nguo mwanake ucio ajiraga atiriri Sade ajiraga atiriri na weka kamugutho gaka kamwe uhurira gaikia t-shirt rucio gakuongerera nguo 3 muthenya ucio ngikahura 5 ikinya handu ngiuga no ai ndi mundurume Sade na maundu yani kuhurira mundu nguo ri yani mimi nilikuwa naona ni vibaya tondu riri mundu uyu abatie kuhura nguo ciake itiguo riu nie ngiambia kuona aca deserve gukorwo kwarona te ndirakimwe nyumba ngamuhe irio muthenya umwe ri muthenya umwe Sade tondu mundu uyu maita maingi utuko wothe ri ndararaga nyumba ekirabu. Riu muthenya niguo guthii tucuguri twake riu tu biashara turia gikaga twakwendia endagia mucere online wa Bicuri akihura tu biashara twake uguo riu koguo ni hakinyire handu nie decoder yake ri ikirehe thina nie ndirakorirwo ndatumana he andu ndahithitie ka decoder gakwa ngirehe so nie ngioya mbeca ciake ciari hau ciringi 300 tondu he andu nda expectaga ninguona tu mbeca he mundu wani promisete nie kundumira ngioya ciringi 300 ngirihira decoder ndigage kuboeka ngonaga TV ndi nyumba. Muthenya ucio okire na mugeni riu akinya hwaini maingira mari aya haria kuigite ciringi 300 aikia guoko uguo aigua hatiri ndekunjira akirora ciringi 7,000 ciari hau ibuku-ini akihimbura ibuku haria cigite akiona cieho cie sawa. Riu au mari athie akunda kamucuba kamwe twiriri niguo agia na courage ya kunjuria akijira Franco nilikuja lakini kuna pesa yangu nilikosa na ningemwandikira ngimratiri naelewa kuna pesa nilichukua ilikuwa shilingi 300 nikalipa decoder umepata TV ikiona na hiyo pesa usijali unaona kesho nitakutumia pesa yako kwa hivyo sijachukua kwa ubaya nilikuwa nimesema nimechukua nitakwambia leo ule do you know anyandikire message yake jana tiri I thought you were a good guy but I have come to realize you are a thief pack your things and leave Sade na kwa ithenya cio tuko mundu ucio ni anyandikira message uguo aikaire thi kirabu Sade riu ni ndakiririe uguo Sade ndaririe maithori itakariganirwo ngirira ngiuma ngoro riu ni ndahurira mutumia uria wanyandikite riu 45 riu ngimwira riu ri maundu ni mathukire ona ndirahota kumu explainira riu yani ndirarira ni ndirauma ngoro yani ndahurire thimu yo na kiriro kiritu muno ngimana woi ndiragerera ndireka na ndiumite gwaku na uru no kuhenio ndahenetio akijira ndiriri na tondu na mwana ketha hindi kuhota gukuoya ri ni ngwari na mutumia murata wakwa akwandike Sade the following day niguo ndamuria ati njuke thaa ici githeti utuko muno thaa 4 cia utuko thaa 5 Sade akijira ati thaa ici ni utuko muno akijuria wiku ngimana ni kuria ndi ndaigatu akijira etha handu wehithe gukiei ugoka the following day riu ni uyu ndatekire advantage tondu uyu anyingata ekira buri riu ni ngureka gukie ndio guko gwake Sade kiroko gwake ari ndathire haria atigaga kiria shafi duka-ini ngitiga shafi cia nyumba yake hau no before ndigeri ngithie ngibithindiro ciringi 300 ngicokia o haria ndarutite ciringi 100 na ciringi 1000 ciake 7 ngitiga ha ngiuga nie mwanake ucio ndakauga nie ndoire kindu giake ngithi nakio ona angikauga agakorwo akihenania maheni nie ngiuma na ngithie ndathie ri mutumia ucio ri akindwara riu kuria endaga ngandikwo kuria andwarire ri bado no tuoyaine na mutumia ucio ngigithia ikinjira wira wakwa no to uria ndirarutaga kuu kwa muratawe ngigithia mutumia mwega muno na Ngai amurathime mutumia ucio ri ndwe ni njuga mundu ni mwega ni Sade ni tondu mundu ekoro ndarakuruma na ndarakuingata gwake ri mundu ucio ni mwega ni ndathi kuria Sade ri ndakorire tondu akire na nguku na ari na ng'ombe ngikora aina anake angi andikite ng'ombe njaruo ciari hau Sade ni thani ira ndekireirwo ndire gikombe kire ndekireirwo iria anywe tondu ni magikamite hindi iyo Sade ndekireirwo indo ciina giko ndekireirwo thani ina giko ndio yerigite guthambio ri ndekireirwo gikombe kina giko Sade ngirwara typhoid waria ni kiwe ukionaga giko ni ndi muhutu kana waria wi muhutu ndi muhutu na ndoya tutingiranite
na ndikwenda kwa ciumu irio ici ciao na nimekira riu ndariaga ati gutiri undu ukoni happen utari na mai mangithambia indo icio riu kundu guku ni kugeni sadi rungu ri ni ng'ombe ciku iguru ri ni kanyumba kamba ukakitu imwe handu iguru riu wacio thie thi ni urona ng'ombe tuge moyaga aruti a wira kiundu kiu riu ni ngikiria ni alafu ndi kiundu kia riri ndathi handu ri ni nyenda kwa accommodate uria ndakora handu hau riu ni ngikiuga atiri aikorwo ni ni ngaruga rucio ri ndureke ni ngathambia thani icio ri ni ngacithambia no ngiamba ngiria ndaria ri after later riu guikaikara niguo ndaria rice ri mwiri wakwa nduri sawa ngeciria hihi ni iria tondu ndandikirwo rita imwe o muthenya nganywa rita imwe tondu ndandikirwo kiroko nganywa rita na hwaini nganywa nuthu rita imwe na nuthu pale urakwira unywe riu mwene muci ucio ni gwanjiria aje aruti akwa othe awira uguo ni ndimandika protein theri riu ni iria riri ni ndeciragia ni ria ndwara mahenya uguo yangakorwo wina thina na iria kana nere yake mwanyuaga iria ndiakoretwo na thina na iria ona mbere iyo ndiru gukena ni iria kuri irio na iria na ngiuga atiriri iria riri tondu ni ringi muno ri na maikasi ni ari ha rugongo na andikite iria he kondu andikite iria so ni ndaugire atiriri iria ri no ndimwitagire tubece tu agakineaga nona nikio ndoria ni muheagwo irio kana hiyo murero irio mu avoid irio ni kugura kanywa iria itheri wira waku ni kuga gutire irio cikarehu wira waku ni kuga gasi ni yathira igoka na mushara ugieterere mwisho irio wi muhe na kamushara gaku keho so wi sawa nie sande ndarutire wiki na ni iria ni kwendagia riu ni ndaruta wiki imwe ri my brother ri afuatite ri ni makoretwo mahitania na mutumia gitumi kia jage guka kwe my brother riu direct niguo riu ari na mutumia alafu kanyumba no kanini nona riu ndigia gitindire ngithi riu my brother ni makoretwo magia na kiria kwaga kuiguana na mutumia agakiumagara koguo ri ni hindi ria my brother ndamujie ndi murwaru ri ndakoretwo ndathi thibitari ni ndawa ndanyuaga ndiranyua ndawa ngirutaga wira muthenya umwe ndathiururukiirwo ngigwa ngiona riu haha ri ningwenda nyambe ndikika yani njoe ka break kidogo nywe ndawa hone riu nigo nderingiriirie sadi nderingiriirie ngiruta mweri mutumia ucio ri ningi mwera tu ni ndaremwo kimwana ni ndaremwo tondu ginya riu hakinyire handu ginya kuya huiru baro uguo thie gatware thumu ngang'aure na hau ni thina ngigwa ndi wira-ini my brother akinjoya akindwara riu gwake andwara gwake ri niguo riu twikarithia ngimona riu tubesha tu ndauma natuo kuria ri ni ndikwenda kuria tubesha tu tuthire ni ngwenda na ndikwenda kwandikwo ni ndaigua riu ndakinya ngoro yakwa ni yakinya mwisho kwandikwo ngimona tubesha tu ri na rikoro no njike kaundu na tuo manditeithie oni mwenyewe ngiuma na idea atiriri ingicina mbembe my brother niwe tondu ari fundi ri agithia githondekania kanyamu uguo akigutha kanyamu ka maguru matatu ga study na tukigura karai na kuria 44 tugiuka riu ni ndambia maisha ma gucina mbembe ni ndire ndacina mbembe ndacina cia kwa gicagi ngiria ana ya shura ndi na thina no kuria riu ri ni ndambia gucinira andu mbembe riu my brother ni onire atiriri afuate ginya make sure akinjethera ginya site ya haya ngurugama niguo riu nyambie kwendia na mbembe cia mbere no gucina agicina wega muno na ni akanjire oyeno gucine ndacuria akanegenia riu koguo riu heria ndathire uguo ngithie uguo ngimenyera mbembe ndiragura king'ori ngoka ngendia 30 sadi wira ucio no athire uguo no kihe mbeca angiambia guikara gwakwa ni ndakombora kanyumba ndaikara gwakwa riu ri ni ndakinyire uguo giona wira uyu nego aramia itubece turatigara iguru ri thie ngure spray nyabi riu ngoragwo riu ndina kametha ke hau kena spray kena iburi na bado ndina mbembe ndiracina riu nego ndathire ngionio raini ya isiri kuria riu spray ciumaga riu nego thikugira guka guitaha hau niho ndatungania na mwanake ugwitwo John twatungana nake ri niho anjirie aumite Embu na akijira mama wao ni akuire akijira sister ciake ni mahikire nowe mwanake kwao akijira riu gitumi kiao ke Nairobi ri tatawe maranyitanire na mama maramomora nyumba yake manacina matiramwenda ku na riu we arona orire na guku riu ndamurora ri ngona ena tiri wa gicagi ena gicagi muingi muno riu okire akigura mbembe ya 10 agithia akihoya thimu he mutumia wetagwo mama Njeri na hau ahure gathimu orie sister yake kana ekwo niguo athie
riu hindi ria athire akihura thimu sister yake akimona ndari area ari kiria ari atwarite ciana ikone Flamingo na kwari kindu December. Riu hindi iyo niguo riu John okira akinjira ngimona riu ri ni ukwibanga kuria ukurara tondu riu ri mona riu ino ni Nairobi na nigucemania twacemania wi customer kwa John ndikui tugiikara hau o toria mundu makiria story na mundu ri tugikiaria ikinya mathaa ma hwaini ma kuhinga John wakwa ri hingithia akihingithia wira riu ni twakinya ni kuinuka ri ngimara ndi akinjira ona niwe wanjiri akinjira reke nguteithie iburi tondu ndakuaga giburi kiu kinene ndambaga hau riu tugikuruka uguo ri ngimara riu nigetha ndukang'ang'ane muno gucoka na guku githura iwe wika ri nginyia hau ri ni kuku ngine ngwetwara rehe iburi na ndari na bagi yakwa na spray nguite riu ri ni ngithi kugucia iburi uguo ri nake akagucia the other side akinjira riri wandiga barabara fiu na ni twamenyana magukoma bara na nginya ni twamenyana ma ngimara riu ni ndagikui riu ni ngukuheta rwati na ndikui na ngimara rucio ri rucio he brother ya papa wakuite akuite ni leukemia na akiari wa deni guku Kamiti prison riu ngimara riri tukamuoya haria KU tumuikurukie kuria Nyeri riu koguo John ngimara riri ni hakwa hena uritu guthi nawe but do you know finally ni undu uria angiire ngimara ni sawa tugithie riu ni ndakoma ri ngukira tene ngithie bafu ngithamba ndethamba riu ngiuma bafu ri ndakorire mundu wakwa ri okirire ona hingura TV ni TV ara watch ni gutwikire gwake muci riu ni gutwikire gwake riu ri ngikimana riu John hena undu urehariria tondu ni ndaharukia nguo ri no kumania na ndingigutiga gwakwa tondu ni ndigikui riu koguo riu John ri akinjira ni ndi sawa o uguo ndi no guo nguma ni ngigikira nguo ngiuka ngioyo ni mwanake mugithi wetagwo Boni niwe wandwaraga mathiko riu kuria Nyeri utora mundu agitwaragwo ni murata riu tugigithiania nake no tundanakinya guthie ri mwanake uyu ngimuria ati sasa unaenda wapi kijana naenda kwa sister yangu mwingine ameolewa hapa Isiri ngimuria uko na fare naenda miguu ngimuria utoke Githurai wende Isiri miguu wacha nikupe fare ngimutarira makoini ndendetie mbembe makoini ma magana maya meri ngimunengera mwanake ndari ekumite ku agioka kuri bere aumete Bugicagi athiaga akinjira no ni nyona ni kuhenia tondu agithiaga nyona ni kuhenia mundu uyu ndaumite Embu mundu uyu ari na target njega muno na ni amenyaga wega kiria arenda gwika ni ndari ndumaini ni takoragwo ngikurana niki koguo hindi ria riu twagitiganirie uguo ri ni ngigithie na Boni wakwa tugithie kimwe fare we ugithi mathiko no ni anjirire atiriri tondu ndire thimu ri na ndire ndatongana na mundu ungi wina ngoro njega teyo yaku ri kota nginyerekera kana baga ku handu ri ingithi handu hena gathimu nyone gathimu no nguhurire kana no nyende gukana coka muthenya umwe gucokia ngatho wa muroro uguo ni mundu muhuriku njuria kiuria ki aui kuhurika kana kuhurika ni mundu roneka ni vulnerable weru-ini desert no ena kamuthigi anyitite atia ndaraigathi na ndamuria ri akinjira tiriri mini nabii wa Mungu na tondu maundu mohonokio na maundu ma Ngai ndimendete ta nyama ri ndungata ya Ngai ikara haha riu ona ni Ngai ndiratuga ri ndirona ni mundu ndiratuga alafu ndi ngoro ya riri na kaundu kau ndokire gucenjia ndari na ngoro ya tha na ngoma ni amenyaga weakness yakwa riu ni amenyaga weakness ya Franco Nitha kau niko kamurango karia tungingirira na kau niko kamurango karia ngoma ahuthirire kuingira muturire-ini wakwa na kuharaganiria wira na kutuma nyombe hingo na kujokia street ngahoe na ntucoke hari ha muthigi okinya ku ni athie no athi mathiko ni ndathie kuria no andika kanamba na kanamba ndamwandikira karatathi ni ndathie kuria KU ofi mwiri ndakinya kuria ri Boni ni arona mwanake uyu thutha wakwa ni anyumire thutha riu ni ndakinya kuria ndakora kazi ni ciakwa ri no mbwire uga my daddy riu ni ngikiuga atiri riu yani ngoro yakwa yani ngigua ni ukumwirite wewe ndacemania na andu mararira ndanyitwo ni kiundu kiria ona ni ngigua gukengeria maithori tondu uyu komete haha ni ta my daddy tuge we ni kumuni uramon na ni mutiganire ni okire atia guku John uyu ni John ni John Boni ri ni aramuona no Boni darahota kunjira to ni bangite raini na kuria tuone mwiri
tugikirikia kuona mwiri tugikihaimba ngari iria citakiri na andu ithu tugutie na ngari twathiite nayo tugite twaga ngari tuguthi na cia bara bahati njega tukiona ngari cia prison ciari nyingi muno Kamete prison to nikwa twire tungatite so twathire riu na ngari ya kibathi kia prison nikio twaikuruka nakio nginya kuria mucii tugithie na tugicoka John ni athi mathiko ndanathie John ndarikia gufiu mwiri ri ngĩingira ngari niguo ngĩthie ri nake riu agikihemba gicoka na guo mutiaranirie riu after kuma kuria mathiko-ini ri twathikanire kwari Friday Saturday ndiahotire kuhingura wira ndari munogu ni undu wa gathabari riu naguo ngicoka ri ni ndateire wallet yakwa ngita wallet yakwa ngari-ini ina mbeca ina kibandi riu ri nie ngigithie Saturday ngikoma Sunday ndiahinguraga ni guthie kanitha after kuma kanitha ni gukirelax koma so Monday riu niguo kiroko gia tene ngigiukira ngigithie ndamba kuroka kuria kwa mbembe ngagura mbembe ngaiga he andu ndacitigaga riu ningi ngicoka ngithie Isiri ngigura spray iria cia batarikanaga ngiuka ngiuma Isiri guikuruka riu gwakwa nyumba ndatungania riu na John reri-ini no riu ndaranyona we ainamite uguo ainamite thi no riu ndamuonaga we ni kwambata arambata nini guikuruka ndiraikuruka ngigua kiundu kia njira atiriri mwanake uyu ri ndikamuhetuke tondu ihinda riu twaikara nake ri ndiumite nyonete uru wake ngigua kiundu kiranjira atiriri tia kumuhetuka mugeithie tui umumenyere hari ngacoka ngaigua kiundu kiranjira after how many days 3 days after tondu nona twatigana Friday Saturday Sunday so ne thikũ igĩrĩ tuterigaine riu nona riu Monday ningi ndamuona riu kiundu ngigua kiundu kiranjira mugeithie tiganake ngimuhetuka hanini ndamuhetuka hanini ndathie mbere ri aroka towards you na we ni guthie ku ni muguhetukana na ndarani face yothiu so ndananyona ni twahetukana hanini ndakinya makinya meri mbere ri ngirugama ngimwita John akiina mwahetukana ndanakuona akije ngai na ndigukuonaga vai riu no agikiaria riu kiruga kiao ngimuria atiriri urathie ku akijira atiriri athiururuka kugeria kugesi broti iria twathiete arigo riu ni kuria njikaraga twagithiete rimwe koguo ari guthiururuka akigeria kumenya wakwa niku akiaga kumenya riu ni gucoka cokaga riu ndamuria uguo ri ndanona mundu ucio mekuhitukanaga nake kana nie ndukihetukana ndanyonire no we ni wamuona no nie ndamuona riu nie ni ndamwita ndamwita ri ngimuria riu ri niki ureka Githurai na ndatigireire wathie Isiri kwa your sister akijira ni athire Isiri na sister yake ni ari muthuri athimanirio uguo ri ati akiona titamara mwenda ku na ni niguo ndakimwiria atiriri ona no uru tondu riri sister yaku ahikite ri ningi guthi kumuikaririra ri na we mundu mugima ri thindo kuona ona hena gathina ngimura riu ri ukwenda atia akijira Kim ni no nyende gucoka wira-ini wakwa uria ndendagia maratathi wa tene ngimura na tondu maratathi ni mathirire ri kota ngetha kawira kangi ungiruta ngimura atiriri tugwika uguo nie no ngunyitirire ndikuhota gukuhe mbeca na tukirutaga wira nawe ndikuhota gukuriha no ngunyitirire nguhe gia kuria we ungigua kawira na hau kibarua ri we ugathie ukaruta riu nana ndamwire ni nguguteithia toria ni nani ndanakorwo ngicaria uteithio kuri andu hindi aria na kamuthegi gake kario haha no akanyitite riu tugicoka nyumba twacoka nyumba ri niguo riu hakinyire mathaa ma guka kuhingura ngimwira twamba twara metho uguo ngimwira atiriri reke nyambe njitie irio thani igiri twambe turie tondu wina ng'aragu tugiitie irio na tukiria twaria ri John wakwa riu ndaikara nake muthenya ucio ni twahinga the following day ni twaroka riu ri mundu ya gaikaikara akanjira atiriri na Kimu ngurie ri no wende gutuika vice president ngimuria how akijira atiriri ni ndorete gutuika president kimuria we uthomete kinya kwe riu akembia kunjira ati sijui andu othe ni mamui nie ni itamui ngimuria how uikaine atia riu kumbe ni ndireciria uhoro wa thino tuikaraga ni ndiramenya atiriri thine nyingi gwithi nyingi muno
na rĩu ndeto iria arahe rĩ ti cia gũkũ tũrĩ, arahe ndeto cia thingi, akĩnjĩra arorete gũtuĩka president na nĩ agũkorwo na mũnini wake, no rĩu rĩ arabatarĩkana andũ aigana acio atatũ. Ngĩmũria rĩu andũ atatũ rĩ ũũ na ũũ na ũũ, akĩnjĩra nĩ ndĩrabatarĩkana mwanake na nĩ ndĩrabatarĩkana mũirĩtu na akĩnjĩra nĩ arabatarĩkana sijui anga kana kanini, na mũirĩtu rĩ arenda mũirĩtu virgin. Haya, ngĩmũria rĩu rĩ nĩ Ngai ũkwĩrĩte kana no, akĩnjĩra sinikwambia mimi na mbiwa Mungu. Rĩu rĩ akĩnjĩra atĩ nĩ Ngai. Ngĩthiĩ ngĩcokora bagi yake niho ndakorire marũa ma Mathare. Rĩu ndio ndamũhũngire ngĩmũria kana nĩ arĩa akorwo Mathare kana nĩ arĩa athiĩ. Akĩnjĩra sister yake kwĩ hĩndĩ arũgĩte kĩongo, sister yake akĩmũtwara kũ, akĩnyonia nginya ndawa nĩ anyonirie. So rĩu maũndũ mangĩ anjĩraga rĩ ndamoyaga nĩ ũgũrũki, nginya he andũ hangĩ hakinyaga ngamwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ndawa ũtarĩkirie kũnyua. Na ndũ ũkĩmwĩra no amũririe ũhoro wa Mathare? Nĩ ndamũririe. Rĩu rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tamaka John ũngĩarĩkirie ndawa cia Mathare ndũrĩ mũgũrũki mũno, no ikaranie na andũ, nĩguo ndamwĩraga. Rĩu maũndũ mangĩ aikaraga akĩnjĩraga rĩ ndoyaga nĩ ũgũrũki. Rĩu ona kwĩ hĩndĩ twaragia nake ngona arathikĩrĩria andũ angĩ na kũu, no niĩ ndiamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena kaũndũ kahithĩku mũno, na nĩ angĩanjũririe kĩũria ndamũcokeria akanjĩra ndathi kuga, ngamũria wathikũ akanjĩra ndathi Kahawa West, kwĩ bishop fulani Kahawa West. Rĩu koguo rĩ athiaga within 15 minutes John athiĩte Kahawa West, magaikara thĩ gĩikaro magagũcirĩrĩra na agacoka 15 minutes. Ũĩ kuma Gĩthũrai 45 kwambata 44 ũthiĩ nginya West Jam ĩrĩa ĩkoragwo hau. Tũkũmũria kawa fry. Rĩu rĩ nona ũrĩa Sunday ũngĩnjĩra wathi na haha nyume ngũcũthĩrĩrie nĩngũkuona na haha bara. John ti ũguo. John ahũra kona nĩ ahũra. John ndũkũmuona rĩngĩ na ndũkũmuona. Ndũkũmuona. Niĩ ndaikara na John, niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my brother akĩnjĩra mũndũ ũcio mwena John ũyũ ndarathiĩ wĩra. Rĩu twĩ nake rĩu kila kĩndũ ndĩreka rĩu hau. Rĩu nĩ akinyire handũ anjĩra atĩrĩrĩ nguo ĩno nĩyo gwĩkĩra ĩno ndũgwĩkĩra, ũkwenjwo ũũ ndũkwenjwo ũũ, wendia rehe mbeca ngaikara nacio, ndĩ under command. Ndaikara rungu rwake rĩu, koguo ndakoma rĩ ndĩ kũrĩa gwakwa rĩ kwĩ maũndũ mekĩkire, kwĩ kĩgongona ekire ndĩ toro na ndiamenyire. Akĩkorwo nĩwe ũratake control. Rĩu niĩ rĩ ndĩracemania na andũ nginya arata akwa njũĩ wega ngamaciumu ndiramageithia. Mũtwe rĩ nyenjetwo ngũrũtũ ta mwana wa thukuru, ũrahenia ta thithi. We nĩ arenjwo. Andũ mandora rĩ makona hai Kimusha, makona Kimusha hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. Do you know my brother? Rĩu hakinyire handũ my brother hũra thimũ rĩ ndiramuoera. John akanjĩra ndũkoe thimũ ĩyo, akĩnjĩra your brother nĩ devil worshipper na ageretie gũkwendia agũkũneana kũu. Rĩu koguo niĩ ndanaga rĩu thimũ ya my brother, no ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndeto icio ũranjĩra nĩ cia maheni tondũ my brother akoretwo kanitha-inĩ harĩa mbere. No ririkane kuma harĩa ndarwarire typhoid rĩ nĩ ndoka ngĩtindĩkanaga na mũrimũ. Koguo rĩu kĩũndũ gĩkĩ ndĩrerwo rĩ ndĩrageria kũrirĩti ngona nĩ ta kĩroka, no nĩ ta kĩrarehana. Ũkonanga nĩ ma. Rĩu koguo John ũyũ rĩ nĩ hakinyire handũ my brother akĩona tũtiraka atĩ ndiramu understand. My brother akiuma gĩcagi agĩũka, na tondũ arĩ na cabi cia gwakwa rĩ okire ahingũrĩte aingĩrĩte. Niĩ ahũrĩire thimũ ndĩ Gĩthũrai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩ gwaku nyũmba ũikũrũke na ihenya mũno, ũdecide kana ũgũikara na ũyũ kana nĩ niĩ, maũndũ nĩ merĩ. Niĩ ngĩoya nduthi ngĩikũrũka. Ndaikũrũka ndakorire rĩu my brother rĩu nĩ akinyire aita maĩ ma cumbĩ aikarĩire metha gwakwa, aikarĩire metha ũguo, na John nake nĩoka anyitĩrĩire mũrango atĩa ũguo. Rĩu ngũcokia na thutha hanini rĩ my brother nĩ arĩ na madamu wetagwo Muthoni Marĩ Ndũkũ. Niĩ na John rĩ nĩ twathiĩte kuoya balance ya spray ndamwendeirie, akĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ nĩ mũka na ndungata ĩno ya Ngai rĩ reke ndĩmũrugĩre gacai mũnyue. John akĩiga mũthegi wake rungu rwa ndungata nĩ John. Nĩ John akĩiga mũthegi rungu rwa metha. Mũthegi no maroho moru ũrarekereria kũu nyũmba. Muthoni aruga arehe cai amũririe atĩrĩrĩ cai ũyũ nĩ mwega. Muthoni akĩmwĩra nĩ mwega tondũ nĩ ũgũtherũkĩte. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ tambe ũnyue nĩguo nyone kana nĩ mwega. Akĩmũria nyue ũrĩa ndatiga riko kana ngundi ũyũ waku wĩ gĩkombe, na nĩwona nĩ mũgeni. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ wakwa wĩ gĩkombe ũkunde. Agĩkunda. Akunda rĩ nake John before akunde akĩmũria atĩrĩrĩ no wende gũtuĩka first lady.
Riu akiuga atiriri no ngithura na agitheka theka akimara ni urangagirwo ta bengi uthiage na makari maya manene akiuga ati koguo oiga no wende gutuika John akioya cai uria agikunda ni mameki kiria covenant iyo ni covenant ya India makunda gikombe-ini kimwe makundanira hamwe haria kundira ri niho John akundira after kumuria riu kiuria giki mukionaga covenant ya ingirira hau no murona nie riu no nie tondu no ni ndari hau no ni agomire muno akinjira atiri we ndiragufundithia gutuika munabii na ndirona ta uranyita munabii agithi kundu gutwara ndumiriri tiga kuracaga kunyua cai kana kuria tutarekereirie ndumiriri ira turarekereria kimura okay ni ndiuma avia nyo ndio kundu ndiratuika munabii riu ndiramwitigira tondu ni ndiramwitigira riu ona ni nyambirie riu kumwitigira nona riu koguo hindi ria my brother riu okire ri kiundu kire ni twakoretwo twathi kuria kuoya mbeca na kiundu kiu gikihappen uguo na the following day ri mutumia uria tondu ari pregnant ri akimiscarriage na akibreed muno nginya undu ndeti your sister in law akibreed muno gitwo riu ndetwo ri riu niguo ndamoririe na riu thakame ino arauma ri iratwarwo ku tondu yaitikagira bucket thakame yaitikagira bucket sade ni ndaugire ndwarwo nginya haria thakame iyo iraitwo sade ngi guthi thibitari ni arahota thakame thirite mwiri arokira uguo kugutembea makinya meri matatu akagwa riu ri gitwarwo nginya haria thakame yaitagwo ndatwarwo ri even a dot gatata kama uguo ga thakame sade dioni ke guitwo kundu nja kana guitwo kioro yaitirwo riri hari brot yari hau next yetari njake na hari na matomboya matomboya-ini mau ri niho ri mutumia ucio athia gaite tondu thakame kiri haria bucket ni haria kuota riu ri aita ri ithu ndugibatio kione ni dionire na itata no nducio ngigia na nganja no ni marauga twitire haha muthoni ri muthoni ni anjirie ati reke munatagwa kinya makinya maigana ona ni he kaundu ngukwira kimu akinjira ati mwanake ucio ndari na roho wa Ngai ona nini kumoke gwakwa kwina maroho mara operate matari mega riu ri ni my brother ni agicokirie agiuka thutha-ini ucio na hindi riu ni ndakinyire hau ri ndakorire riu John anyitite murango atia arorete na kuu thiini nake my brother ikaire metha maficanite uguo ni na ni ndakinya ndi thutha wake no ndaranyona akira my brother atiriri na your brother uyu turaikaraga nake ti mundu mwega riu arera riu my brother akimana atiriri anjirire wi muhoi ngoma no renda kumwendia the same story and ahete ni warahe my brother ni waragarura akauga ni ndamwirire reke ngwire iguthukira rira ndamuguthukiire ngimunyuguta uguo sadi nyuguta ndungata juga riu ni ndariganirwa kana ndungata ya Ngai tondu ndonire maheni no kumwihoka ni ndungata ndonire maheni riu ngimunyuguta ngimuikia thutha wakwa ngimwira we urugame hau ni nguo ciaku iragubuata ndamutamburia na bagi maitho kumenyuguta shwa ngimuikiria makuo make na kuunja my brother niwe wangunya kanjirage Kai ajiraga ndutige uyu ti mundu wa kawaida na ndio maana nimekuja nikueleze uyu ti mundu wa kawaida Kimani ndutige gweka uguo riu ngimwira niho ndarugamire riu nja ngishautire riu handu ha gukira ri ni gucauti ndacautire ndamwire ndikwenda kumenya wiu ka wi murogi ka wi gukua ku no ndakwira atiriri tigoko gwakwo kurehe maundu macio ngimukinya nja out neje ngimuikiria nguo ciake ciothe niwe ciria ati mundu mwega niho riu alafu ngwiciria nginya mahoya maya my brother akinyite gwakwa akahoya ri hari kaundu manjenjirie ndaingira ki atmosphere gicenjia presence ya Ngai ikinginyira na riu hindi ria ni ndahingukire maitho ndamwirire uende kabisa na usiwairudi huko nake ani pointiria kijira shetani ameapa kazi yako itaisha na utafungiwa nyumba mpaka ile siku akijatili mpaka ile siku utapiga magoti uombe shetani msaada ti shetani ngimwera enda uambie huyo shetani hata nikikosa hata chakula ya kukula sitawahi muabudu niko ndamwirire riu ni akiuma hau au mahau ni undu wa bitterness yo na marakarari wagithire gukiripoka Sunday riu ni una atikiri undu ndiroire hindi ngumenya riu maundu riu riu athie ri riu kumanagia hau ri ne mateso thimu yakwe ikembe kihorio TV ikihorerio thitima ikihorio muthoni taguo my brother taguo thimu yake ikihorio thimu citu ciothe ni ciahorio no wahorie tutioi no wahorie thimu ni ciahorie thimu ino ri igwaka na hindi iria aria marahura asa ciahoria ati itira operate thimu na ne njega ndire handu ndira operate no wathi wa Safaricom
Nĩ mwageria nĩ kĩthĩna. Rĩu rĩ ũrauga gwa Safaricom kana rejection ĩrĩa wekirwo sad twathiũrũrũka gũtambĩrĩra. Okay, ndũngĩ communicate na your brother. You cannot communicate. No rĩu tukĩrĩ nake one on one na tukĩrĩ na Muthoni tondũ akĩrĩ mutumia wake hĩndĩ ĩyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ũrĩa twahũrĩirwo thimũ ũtukũ ũcio rĩ thimũ citanoka kũhora rĩ tukĩhũrĩrwo thimũ bahati njega thimũ citiahoretio. Tukĩrwo Muthoni nĩ auma na erekeire bara na arona ngari akerekia bara. Tukĩmũbuata. Twamũbuata nĩ thaa 9 cia ũtukũ tukamũria Muthoni wathiĩ kũ? Nĩ ndiretwo nĩ John. Kũ harĩa highway aranjĩra ndakinya harĩa igũrũ ndirekie ngwĩthĩ. Ati hau manjetereire. Akwe John jeterera. Muthoni ũyũ wageria kwaria nake rĩ maramũhinga matũ ndagakũigue no Omaria rĩ amaigue. Niguo mara operate rĩu. Omaria rĩ araigua ihenya mũno. No inyuĩ mwaria rĩ ndangĩmũigua. Ufa ya gwake nĩ horirio na TV nĩgetha akoperate. Ũrĩa wothe meka agakoperate. TV ya kũingĩra nyũmba wake ndĩrona. Ndĩrona nginya na ndĩrageria kũrĩra ndirori nĩkĩ kaima kendinĩirie thitima. Ngoria njirani gwaku kwĩ thitima enacio. Ndageria nginya gũcenjera thimũ kwa neighbor. Nonore imenukaga screen ũguo. Ndirĩ ũndũ ingĩka. Ũndũ wa ma ũreciria atĩ hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrona yani hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩreciria biũ nĩ ndaimono tũrandiru nacio. Rĩu Muthoni nĩ akinya handũ nĩ ambĩrĩria gũitwo gũthecangwo na tũhiũ. Nĩ ndirikanaga ũtukũ ũcio aumaga nĩgetha akerekie bara rĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ atamũrirwo ikobi rĩega piũ. Ikobi na mwena wake hau. Atamũrirwo ikobi rĩgĩcora ciara icio. Ciara ciothe 5 cigĩcora. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũramũgũtha rĩ ndũramuona. Koguo rĩu John nĩ athire nĩ muonanaga. Nĩ athire ndarĩ thimũ. Na nĩ oreka maũndũ maya mothe. Na ndacokaga na mũtĩ ũyũ arĩ o. Na mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩ ndĩmwĩrĩte John ndwĩthambe tũthi kanitha. Akĩnjĩra niĩ ndĩ ngui na ngui ĩthambaga ũthiũ na magũrũ. Koguo ndigwĩthamba mwĩrĩ. Nona rĩu koguo hĩndĩ ĩngĩ my brother akĩgũra kamũcere. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno nginya kũrĩha nyũmba nĩ thĩna gĩa kũrĩa nĩ thĩna. My brother agũra kamũcere na twaru rĩ tũgĩkĩruga kamũcere. Na hĩndĩ ĩyo no kũragĩũkwo mahoya nĩ twĩtĩire andũ rĩu tũkamera ũkai mahoya. Tũhoe rĩu twĩ hamwe. Rĩu mũtumia ũmwe wĩtagwo nyina mũturiga mũcere kau kahĩa rĩ akiuga niĩ nĩ hotire mũno niĩ nĩ ngwĩkĩra irio ndĩage. Athi kũgucia ibatire thaburia ũguo rĩ hagĩkũga ngui thaburia thĩinĩ. Ndũhakũga ngui rĩ thauti ĩrĩa yabuatire nĩ ya tũcui. Tũcui tũkĩgamba cui. Thaburia-inĩ. Ngui ĩyo kana nĩ John. Mũtumia ũcio aunĩkire magũrũ akĩũra. Na the following day akĩendia indo ciake na agĩthiĩ gĩcagi. Etagwo nyina mũturi. Irio ici nĩ mũkũrĩa? Irio icio rĩ tũkĩamba tũkiuga tũtigũcienda na tũtikũrĩa ona tũrĩa hũtu. Na kila mũndũ nĩigua mũgambo ũcio wa ngui. Gũtirĩ mũndũ ũtanaigua. Gũtirĩ mũndũ ũtanaigua mũgambo ũcio. My brother akiuga niĩ njĩtĩkĩtie ati ngui tũkũrugĩte mũcere na twaruga waru. Koguo irio ici ngũcihoera na no tũgũcirĩa. Tũgĩcirĩa. Sunday twaikarire thikũ 15 twĩkaga deliverance mahoya matarathira. Ngoma ciauma harĩa nyina ikarũgĩra mwana igaita mwana. Tondũ muonie rĩu ũndũ ũtĩ. Twathi kanitha rĩ Sunday ĩrĩa yarũmĩrĩire twathi kanitha rĩ agĩkwo deliverance kanitha-inĩ. No before ekwo deliverance rĩ nĩ kwambĩrĩria kũinwo rĩ ngoma iria cikĩmwĩra aume kũu ti kwega. Akiuma akĩnyita bara. Rĩu twana tũnini nĩtuo twamumire thutha. Tukageria kũmwĩta nĩ araigua nĩ ahingĩtwo matũ ndakaigue nginya ciana. Rĩu ciana ici citirĩ na thimũ cicoke kanitha-inĩ citwĩre atĩrĩrĩ. Ona citiabanganire ciuge atĩrĩrĩ kana kamwe gacoke kanitha-inĩ gatwĩre Muthoni nĩ auma. Nako kau kangĩrĩ gagĩthiĩ na mbere na kũmũbuata harĩa kũgĩthiĩ. Muthoni akĩnyita magũrũ agĩthiĩ nĩ auma kanitha. Na arathiĩ ahingĩte maitho ũguo no gũthiĩ. Reke ngwĩre kana kau twana tũu twĩrĩ tukĩciria tũhoe twambie kũhoya. Twana tũu twathiĩ tukiuga in the name of Jesus Muthoni agĩkora idi yani akĩaga kwĩigua akĩgwa. Kĩũndũ gĩkĩ gĩcoka nĩ gĩgũthira. No kĩrĩthira no tuonaga ta ithuĩ hĩndĩ ĩyo tuonaga gĩtigũthira. Tondũ kũringana na ũrĩa twatecekete tuonaga aca. Ngai nĩ ta Ngai ekũraihu mũno. Titaratũigua. Rĩu rĩ akĩgwa agwa rĩ nĩguo rĩu ciana iria cia mũigĩrĩre gacuka cigĩcoka kanitha-inĩ ihenya cigĩtwĩra mama Abi ameanguka na huku juu. Tukimera twendeni mkatupeleke mahali yako. Kanitha kĩamba kũrũgama service. Tuthi tukone.
tugigikuanira muthoni kuma hau agwirire kumukuanira uguo nginya kanitha-ini tugigikinya twakinya kanitha-ini ni kumuhoera na ena hinya ni aramuthuka inyuothe ena hinya muingi muno riu hindi ria kwahoyagwo uguo daimono ici cikiona mundu wina mbete yao o kuu kanitha-ini na ni munabii cikiuma thiini wa mutumia uyu cikiruga mbete-ini iria cikiruma mundu ucio wari na mbete akirumwo kiara akiruta mbete uguo akimeikia iguru igitamura mabati akiuga ngai cianuma imaya magego arumetwo agatothorwo haha kiara riu niguo aciarutwo thiini wake akiuga cikiuga atiriri ni ciathie no ciatweterera nyumba ni ciauma kanitha-ini no citwetereire nyumba riu niguo twakioire thabari niguo ithi tukira pastor atiriri kotangituhe company ututware nginya nyumba pastor nake ethukia hari tumaundu ageragira he tumaundu agereirio ni bishop nake akaigua atiri ndai na hinya murugamo no ndani aretigira gutwira ngoma ici ni aretigira gutwira atiri ni njiriga gwitirwo mburi ni bishop na twaria mburi ino ni ta ndaingiririo magogona-ini matari me koguo na ici ni ta me hamwe rwanyita kigogona kiria kina uyu na kiria gi thiini wake ni giki riu ithuĩ nithuĩ tũtaramenya tũratirũkĩra mũhunjia kota angĩũka mũhunjia agatũikĩria moko twakinya barari mũthoni ũcio waimba nĩ ũrĩ wona ũrĩa mbaruni ĩhuhagĩrwo ĩkaimba mũthoni ũcio waimba tũkĩona rĩu nĩ agũtathũka hĩndĩ ĩyo rĩu agĩtwĩra twamũkomirie handũ kareri-inĩ ũguo hĩndĩ ĩyo maithori marĩa aitwo ũguo matukanĩte na thakame agĩtwĩra kwa hĩri na agĩtwĩra kwa hĩri nĩ athiĩ tũkĩra mũthoni no ndũgũthiĩ angĩkorwo Ngai ũrĩa tũhoyaga muoyo ona we muthoni ni ugutura na ndure na thire wa ngoma muthoni ni ugutura na muthoni ni ugutura niguo twamwirire tukimuhoera tukinyitana na my brother tukimuhoera akiigua akiukira riu niho twaumire hau tugithie nginya nyumba tutiari haraihu muno na nyumba twakinya nyumba githe ndugibati uhingure uria ukihingire na kufuri wahingura ugitindike murango ingire reke ngwire ngoma cia nyumba cihingite gacuhi ka iguru na ikahinga gathi aje sasa wetikie kana ureke na ti ngoma urona na maitho ona kaba kindu urakiona nikio kiria kana gutire mundu mugutigite nyumba gutire mundu we nyumba tondu kwina mundu to ni kuhingia na ndukihingire na kufuri na twakiuma ithuothe we gacuhi ka iguru nikahinge gathi nikahinge ujire wekate muko igirirako ne ngiraida twetire tugite mundu wa ngiraida oke atemenge murango twaingire tutowe katia na riu moingira ate na twina nginya mbeca cia kuriha rent twina nginya mbeca cia kuriha rent nyumba mutienda mundu uria ukuhingite ku nyumba turamwetha ku na gutire mundu eti mwahoya ni mwahoya riu hindi yo tukiingira uguo to ni mwamenya riu twiyawe ni turamenya riu tutiika riu kire ya hatuko peke yetu turi ingi ni twamenya turi ingi nikio nginya thimu irahorio twari akafe wega riu hindi twaingirire ku ni kuhoya ngoma cirauma he nyina cikaruga hari mwana cikaria mwana maguru mwana agucagia ruguru agitita giki uri uramugucia nduramuona no ni rona mwana ucio arathia agithiragira riu mwamugucia na guku riu mugakeng'eng'ana agucia na kuria na inyu o mukihoya mukagucia naku acomoke mwana akauma nyina athi gwetha bababu akagucanio maguru akagweithio athie kioro makamukurumania gukwari kiundu kiri ngoma ici riu buroti ne menyire muri cihotari riu ona ni twambirie gwitwa andu a Illuminati somehow tukiambia gwitwa kiundu gitari kiega riu riu ni gutwonire maisha maritohire deliverance ni twekire riu ni hakinyire handu family ya muthoni uria wamakinyirie report amakinyirie na njira itari njega amakinyirie na riu aniko yake ari na mbeca muno aniko yake ni arakarire muno na getha CID cia ngomu uguo mokire shosho wao mamu wao na CID igire na aniko yake umwe mokire mari andu atano moka ni ngiona thuria tungu mena nda no ndamabara wega ngiona kuri amwe mahangirite pistol guku Njohero shosho wao akinya augire atiriri tondu atukorire kiroko-ini na ni kuhoya Sunday tutikomete thiko 15 tutikomete guti mundu wina riu ni ndakorirwo ndanyitwo ni gatoro Bible guoko ndanyitwo ni gatoro no we ngoma ici citire cia gutandika we ni ni iraremwo anga ni ciageragia uria cikunginyira Ngai karemwo ni ciaremagwo riu ni hindi yo ngigwa shosho wao gatiriri o uria ndirarotete exactly no ndiramwirire akiwa nyina muthoni ni ndirakwirire ndakwirire ndonio Ngai anyonia mwana wakwa akĩingĩrio kwa ngoma ni anabii manyitĩte Bible ta ici Bible fake
ana fifeki twarumoi shosho wa watu rumai aturumira akinaina twegikara uguo tukirorera mutumia akirumana nie kuri undu njui ndi innocent saimo itu kuri undu oi muthoni kuri undu oi turarwa bara tutoi no kimundu giki giokire giki gwitwo John riu ri niambia kuona ithwe ni ithwe oru na niambia kuonania turi thu ciao so nie kindu kia mbere ni ndambire nginyitwo ni CID no before nyitwo ri mutumia uyu niugire atiriri ni honokete miaka 40 ici ni ndaimona ciana kumurati ndaha mukihoera ndani na ndagika igire haya ngihoya mumenye ndihoyaga Ngai uria wama mutumia ucio ainamire hau akihoya cigikinya ndagika icio augire anga ndaimona itiguaga akiuma agikua ngoro akiuma atigire ruga coco gake gageita muhuyu ageita kihuyu kia white ni aitirwo ni akurire maitho kihuyu kia white no kio kira rugano ruru rwaku ni runene muno Franco ndira ntahetwo heo ndagika ithano icio ciatigara reke turikiririe 5 minutes only riu ri ni ndanyitwo ni CID ri ndekirwo ngari sadiri my brother hoirie akiuga ngari ndigakire Githurai yakira Githurai iturike maguru riu ni finally ndetirio ID makijuria ni police station iriku ihakuhi ngitwarwo ndatwarirwo Kibo na nie mwenyewe ni ndiramerethera njira riu ndakinya kuria ri ngikioithia irore uranyitwo ni mehia mariku wiki riu ndakinya kuria ri ndirero haria obini atiriri njerethere niki giatuma nyitwo nie na ningi mena ati na tondu ndiuwe wega niki giatuma munyite ri kamutangierethera ona nie ngeiguire ho riu neho makiugire atiriri huyu kijana ameuza mtoto wetu kwa shetani wewe sasa riu nie riu nie ngikimaka ni kurigwa atiriri ingikihota atia kwendia mundu na nie mwenyewe ona ndikiwe kuu niku ni your brother riu ingikihota atia kwendia mutumia wa my brother ingihota atia gukimwendia na nie mwenyewe ona ndikiwe kuu niku ona ndikire ndakinyanga no ukigwa ngikiguaga riu ngikimaka riu na borithi makiuga iyo ti case ya borithi tuthi wabici iyo mbere ya CID riu koguo ndeho ndagitwarirwo riu irore cikioyo irore cio ri niguo riu gwagituikire nie ndithamanagia na njera na no kumakio tondu ni kurihwo marihitwo riu mathitore riu muthoni ni atwarirwo na kuria gwatuika thesho cindano atwarwo Mathare no bahati njega makimutwara thibitari ya masista makimenya ni spiritual war makinyitana makihoya muthoni agiukira nie nani gwakinya hwaini ndoragio atiriri we kijana si wende nyumbani ukafae sweta usikie baridi oforithi iria cikunyitite riu CID tondu ni monire mbeca iria makwireirwo matire nari na meritwo moke manjurage ri mission yao ya koguo haha utho waku na your brother ni hogukire aca ni mucoka my brother ucio riu ndirakwira horo wake ri ucio riu ni uria nyumite thutha no ucio tutitwa corona different until today tutitwa corona different koguo riu aria CID maga mishara yao ri madicidire gugithii mutigane na kesi nina ni hwaine ndoragio ndoinokio gya kira fulana riu ndera muforithi thie unjoere mai haria nyweri akajira staki pesa ya mapepo itha ni kununulia na yangu koguo ni tuge ati John niwe wokire akiharaga ni muturiro waku wothe akiharaga tigire nginya your family mutirere wana muona ringi okay ni ndamuonete he kundu ndetitwo kwa Pastor Ben Kesha gitongoria Kesha twina Pastor Makiri John ni aingira haria thutha ri na tondu ni ndonete muthoni hau gite-ini ri ngiciria ni muthoni wa murehe ni ndamuona na aingira na kuria murango akiingira murango ri ngiuria what niguo ndeyuririe riu na ngoro ndiamukanirie ngeinaina microphone ikigwa yagwa ri niho riu ndorire ngithie ngiingira he mwandamu na watuhuragira drum set ari mutumia ngihitha rungu rwa mutumia ucio ndehitha ri riu niguo ngiuria Ngai kiuria ngimuria atiriri Ngai niki giatumorehe John guku kanitha-ini akijira atiriri andero the makuhitiirie ri wamarekeire no nduri warekera uyu thio mugeithie no ndamurehe niki nigetha one Ngai waku ni munene na ni akuona we mugima na ni amaka muno riu ni ngimenya reason ya kureho kanitha-ini niki ngithie kugeithia John ni akoina mukio thiu ni akondora ngamurora ngamwira John no ndamwitoka kahora tondu riri Pastor Mark ni ahubiranirie kiundu kiria riu andu matinona ya intention iyo yati ni ndatiga kugocithia nona hokire riu mundu ungi immediately akioerera na kigoco gitiagwire riu koguo ri ni ndathi haria riu kugeithia John riu aracokia guoko na thutha ni uria aconokire ya bidiro riu ngitambũrũkia guoko gwakwa ngimugucania ngimugeithia riu kia hinya ndamugeithia kia hinya ri niguo riu ainamukire ngimuria John
ndirakugeithia ukangira niki uramugeithia niki no wamenya mundu ucio is like somehow neta spirit Ngai anjirite ndimugeithie ni ndekaga wendi wa Ngai nderitwo uguo ndamugeithia ri akinjira atiriri ndigukuonete Kimu akinjira atiriri nitukwaria thutha wake wa kesha Sade Muigai ingiuga atiriri nie gutire handu Ngai anjira twarie nawe thutha wa kesha hakuna nie Ngai anjira njuke ngugeithie o uguo tu na ndero ni uguconoka na nima niguo gwathie nie hindira twaumire twetwo twita guest twina muini witagwo PN ari na ngari yake no ngari twaikarire tukiumaga ona ndamenyire twaumira murango uriku after go perform to ndainire rwimbo ndamenyire kuria twaumira story yakwa na John yathirire ha na riu ni uguo niguo down follow yakwa yokire Sunday ngihingirwo nyumba maundu makwa mothe magifirisika mundu we yandikite agituika mundu wa kuhoyaga nginya uikaro ikoguo no nyende kumiriria mundu wi hau ndimwire maundu ni mathiaga uguo na makarituha na ngikoro ni ngereire macio na ni ndoretie ri onake ndikuona gitumi ya gutomati auge ni gwita sijui aga ni gwika atia we hinya agathabari no kanene maundu maria tuonaga ri tari u ri gukena ri njira mundu gukena ni itua if you choose to be happy you will be happy always despite ya maundu maria uragerera despite ya challenges na ukoyaga maundu mothe menomo tiga koyaga maundu me maritu ni wega ko interrupt na andu na gutindaga na mundu ngiguthekia mundu ngigucenjeria muturire weherie githithi githia kwinyarara na ugie na ka face ga go smile ugo no guingira mundu na mundu othe ungienda hihi kuhurira thimu kana keguri kiuria tana kinya handhimu no eriraga kuhemu a stranger kikiraro until today ni hinya muno he mundu kiraro Sunday na Sunday ndananyitwo nginya ni undu wa kesi ya thimu ndenda wa advice ando so ni ndo hau kuhe mundu asireja mwasamania pau ni ndirona kire ukamu welcome because we natha okay undu reingira mundu ni atiriri kana ukasimu we shuke muno tari Nairobi ino ri o mundu othe na tension yake either e murataguo kana tondu ona mundu no gwikirire dawa na kiatia ni dana tunywo thimu ni murata ndeithitie ngamuhe gya kuria dana nyitithio CID no mundu ndahete gwa guikara dana he muire tu thimu agathia karumana nayo na kunganyitwo koguo ri ni magundu maingi muno wasiumage yani wacemania na andu tacio farari ona mundu akuria njira ri angikorwo we nduri muthigari wa traffic na ndwandikitwo ni thirikari kuirethagira andu farari tigana mundu ucio mwasiumu ni dana hoya mbeca guku faraini na nikuo hodero ho ni pastor wa njirire na maita maingi ndahoya 20 bob andu acio tigana nao mathia gukomereria mbeca icio nyoka hao watu achana nao kabisa ni tondu andu acio ri hari kaundu ma communicate either na kikongona gya kwanyu kuria waciarirwo hari kaundu ma connectaga na magagufuata kuma kuria waciarirwo tondu tariu ni ngima muci ngioka guku guti mundu toy ni ndemo ini na ndoka kuina ndoka gucaria njira cia wini no Sunday nginya muthu ni ndotaga ngirwo ati guti kundu gathie na nyimbo icio ciaku na tondu ni njitikitie Ngai uri iguru ri njiraga Ngai atiriri ahe hinya na njige muoyo Sunday aria manjikagira migiko na makanjikirira ithimi ri ngamathika ndimaikirie tiri uguo na guoko gwakwa kana mature monage mawiko ma Ngai mandiko ma Ngai moigaga atiriri murogi uria korogwa gari muhoere akue ndagature arature ki atia akufe bona na ari njukaga atiriri andu arahi ona thu cia mundu ri ni arata Ngai wanyitwa ndakwira ona thu yaku ire uga ni thu yaku ni murata wa Ngai tondu igitwo muoyo ni Ngai ugutohoro tohota kumaho na njiremo ya Ngai kumahoera macenjie Ngai akuhotana mone uria Ngai areka mundu ucio ri mundu ucio arorete gukinya miaka mundu ucio ena miaka mingi ena miaka 50 kuuna guthi na ku iguru so maundu mangi atangicenjia kuri kundu mari koraidi na Ngai na no ari herio ende kana ndende kuri kundu mari koraidi na Ngai na ni ari herio kumuhoera kwe we ni hakwa ri kuringana na maandiko according to the Bible yugite thu yakwa ndikana mihoere turi yandiko riu riha na ngikorwo mundu ucio ni egutura ri mundu ucio aikorwo ni egutura ri ni ature ni gukorwo ni acenjia mitugo kana Ngai kana korwo Ngai ni akatia ni arenda hihi one kaundu progress yaku na kungikinya mundu ucio ni agutuika kihingo muno ri it is better eheri tondu ona hatina fata ndaisi he mundu uga we witho yake yangi kuhoera mahoya ta macio one thing
uria njui tondu o mundu ni ari thu ciake na ni ari arata. I know myself. Aise mundu uga Kim ni thu yakwa. Ni ndaturia iru hoere mundu athire. Sade ndire ndaingira kunyita mithaiga niguo hingire mundu. Sade I know myself. Koguo aikorwo uthuire ni itumi ciaku ri Ngai ni akuona hatire reason. Ni tondu ni Ngai wona. Okay. Hatire reason ya gwika tari uri twanathie kanitha na wauma pastor akakuhura bara. No Ngai arora ri akaga gitumi kia bara eno agakwehereria. Okay. Koguo undu wothe wikikaga wina gitumi. All right. Okay. Ni twanathie kanitha twiragwo ati uwa mwambia uwe back to the sender. You know ndu uria mundu ucio meranaga na Ngai. You know. Maundu ni maingi. Ni thengi muno Kim ni undu wa we guka na gwitikira gucia rugano ruu rwaku. Tiga kuona mundu wothe ati ni mundu wa kawaida. Korwo nginya na discerning spirit. Kungigwa thamiria yaku ni ya. Mundu ucio ndagaga go connect ni tondu ndoi andu acio me mbeca muno. No yo ndiramuona na thina nona. So dia connectaga ri maundu. Tiga ku accept mundu wothe ona murata tiga ri ucio toi. Ona murata tiga ona ku welcome andu gwaku muno. Ona eni haria turi ri mundu ni kare na ugi. Siria ri utita hindi iyo ya tene. Na dinaiga mutigateithie mundu no uteithie mundu na tari gwaku. Aikorwo ni your family members. Eni no mwanake o maundu mari agereire. Na no ucie namba yaku ni undu wa mundu kwenda gukinyira itanariganirwo. Sawa. Namba yakwa ni 0797 493 107. 0797 493 107. Yes. Nikoretwo ngihostia-ini muno. Tondu ni andu ingi makoretwo industry no this ministry of koina no gakora mundu he handu athiri agicoka na thutha he handu athiri akiremererwo na he kaundu iumiriria cundere ciria tungiambia aria turikoragwo tuka worship we worship together na ukamenya muini waku ni undu wa andu aria metagwo upcoming you know. Uhoro nuona ndi muini kwisi ndikio Ngai andehagira ini muno na ngakorwo na murigo ucio ati muini ucio gutire mundu upcoming ni aranidi guteithia anajuga gutire muini upcoming kiu ni kiheo na ni uru by the way ndirwo ni uru kwita upcoming yes ni ulishakuja tare uri kiu ni kiheo kuma 2017 ndungijita upcoming na ndorete miaka 10 upcoming we na kiheo kia Ngai Ndego wambiriria kuina wikahe kanini kiu ni kiheo no hari rwimbo we class 6 ri yes iyo ni miracle no hari ariri rwimbo rwaku rutikinyeire andu aingi ni ndihuthagira atiri ati wine ati utuike celeb after umekuwa celeb you know utungate andu na kiheo giaku nyimbo ciaku ikinyere andu aingi ingikinyira andu aingi atia tungikorwo na cio turikoragwo nayo ya aini we come worship together and then tugakorwo na muini wa kumenya muini waku ukaheana rugano rwaku ino tuthirikanitie mbere nigetha kiria wina kio ri gigakinyira andu aingi turia kwahotekeka. I think undu ucio ni uguka gukorwo wi muini wi hau takinyira Sunday twarangie ABCD tumenyera message ira Ngai atuhete gukinyira andu aingi atia yesu ndu cio tukuika tondrai gwithika. Thank you so much. Thank you. Yes, hau ni twakinyia tabarira ya umiriria show muthenya wa muthi nginya hindu yangi tuonane out.